Records. Ay, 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 ay. We Ngai waringaga ciama, mwĩhoko witũ nowe. We nowe warĩ kuo Ngai kuma o kĩambĩrĩria, hinya ũrĩa waringaga ciama ona ũmũthĩ ũrĩ o naguo. Mĩrimũ ya mangũ ndĩarĩ ndawa, nowe nĩwahonagia. Tũhonie no tuonerie bũrũri, nowe tũcũthĩrĩirie. Twĩkĩre Ngai, twĩkĩre, ũguo wekĩire andũ a tene Baba, twĩkĩre. Nĩtũĩ ndũnyihanyihĩirwo, twĩkĩre. Nowe tũcũthĩrĩirie, ũguo wekĩire andũ a tene, twĩkĩre. Ũhoti wothe nĩ waku. Mũtumia watahagwo ciana nĩ ũndũ wa thirĩ, amũrĩire no gĩtua gwake kĩnyuĩro kĩa maguta. Ũrĩa wekĩire ciana cia Goliai ona ithuĩ twĩkĩre. Ũrĩa wekĩire atumia ndigwa ona ũmũthĩ mekĩre. Ũguo wekĩire andũ a tene, twĩkĩre. We nowe mwĩhoko, nĩtũĩ ndũnyihanyihĩirwo, twĩkĩre. Ũguo wekĩire andũ a tene, twĩkĩre. Ũhoti wothe nĩ waku. Arĩa mokaga na mĩrigo ũkamaũra, arĩa mokaga na maithori ũkamagiria, angĩ mokaga makinyĩte mũico, angĩ makameneka, wamacenjagĩria marĩtwa ũkamarathima. Twĩkĩre Ngai, twĩkĩre, ũguo wekĩire andũ a tene Baba, twĩkĩre. Nĩtũĩ ndũnyihanyihĩirwo, twĩkĩre. Ũguo wekĩire andũ a tene, twĩkĩre. Ũhoti wothe nĩ waku. Arĩa moetwo wamohoraga, arĩa akuũ ũkamariũkia, ciama na morirũ ekaga, kamenyeka wĩ Ngai. Jehova twakuoya ũgoci wothe, riri na gĩtĩo, twĩkĩre ũguo wamekagĩra, nowe tũcũthĩrĩirie. Twĩkĩre Ngai, twĩkĩre, ũguo wekĩire andũ a tene Baba, twĩkĩre. Nĩtũĩ ndũnyihanyihĩirwo, twĩkĩre. Ũguo wekĩire andũ a tene, twĩkĩre. Ũhoti wothe nĩ waku. Twĩkĩre, ũguo wekĩire andũ a tene, twĩkĩre. Nĩtũĩ ndũnyihanyihĩirwo, twĩkĩre. Ũguo wekĩire andũ a tene, twĩkĩre. Ũhoti wothe nĩ waku. Jesu we ũnyende nĩngũrĩra harĩ we rĩrĩa mbara nene nowe wakũ Honokia ithambaru-inĩ ciaku niĩ mũndũ mũthĩni honokia Ngai wakwa gitĩra muoyo wakwa. Wĩhitho wakwa nowe na muoyo wakwa nowe ndikaingatwo harĩwe njoya ũnjĩtĩkĩre. Ngwĩhokete nawe ũteithio wakwa ona mwĩhito wakwa ũndorerie thũ ciakwa. Wega wothe nĩ waku Mwanĩri no waku Mwathani ndanjĩra njiyũria waku. Jesu ndakwamũkĩra we Gĩthima kĩa muoyo therũka thĩinĩ wakwa nginya tene na tene. Oh yes, asanti sana nĩ ndakũgeithia mwĩroreri wa Sky Cable TV Kenya. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twagĩũka gũkũ gwa Sky Cable TV Kenya nĩgetha tũkũrehere ũhoro ũrĩa wagĩrĩire nĩ gũkĩreherwo atĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũragũtwara kũndũ gwĩtagwo destiny. Kuga destiny nĩ kuga gũkinya harĩa wagĩrĩire nĩ gũkorwo ũgĩkinya, na andũ aingĩ nĩ magĩte gũkinya destiny-inĩ ciao nĩ tondũ nĩ macenjanĩirio, na nĩguo twakĩrirwo mũthenya wa Wednesday ĩrĩa ĩngĩ atĩ andũ nĩ macenjanĩirio destiny ciao, ũgakĩrigwo nĩ kĩ we ũtarĩ wagĩkinya harĩa wagĩrĩire nĩ gũkinya. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkire nĩgetha tũgũteithĩrĩrie ũrĩa ũgũkĩhota gũkinya destiny-inĩ yaku. Ndĩrenda ũthiĩ kũrĩa kwa FB, warĩkia gũkinya kũu kwa FB, kũu ngwĩraga nĩ gũcĩra andũ aingĩ o ũrĩa kwahoteka, ĩta mũrata waku ona thũ ngwĩraga nĩ yendaga gũgĩtwo, ona no wega ũkĩmĩteithĩrĩrie, mĩrehe gwa Sky Cable TV Kenya nĩgetha tũgĩtuĩke wa kwaranĩria nao ũmũthĩ. Ningĩ warĩkia gwĩka ũguo no ũtwĩre twĩ sawa ya twĩ chonjo nĩ tondũ wa Ngai. Ningĩ ũcoke ũthiĩ mwena wa YouTube, warĩkia gũkinya YouTube kũu ngwĩraga nĩ gũ subscribe. Warĩkia gũ subscribe no wandĩke comment ona kũu, waciandĩka no tũkuonaga na nĩ tũgĩcokagĩria Ngai ngatho. Mwĩroreri wakwa wa Sky Cable TV, ĩithua aya twĩ mĩtambo-inĩ gũkũ nĩkuo tũrĩ, twĩna mũndũ ũgwĩtwo David, David Wawerũ kana Reverend Wawerũ nĩguo ndĩraigua thikũ ici aragĩtwo. Amen. Ĩni, na mũndũ ũragĩtwo Rahaf Dan e mĩtambo-inĩ sana, nĩ ũrakĩona ũrĩa makĩrĩ gũkũ ũmũthĩ nĩgetha tũkĩaranĩrie nawe. Ikara mĩtambo-inĩ ya Sky Cable TV na ũtwandĩkĩre message ciaku na nĩ tũgũkena. Niĩ njĩtagwo Praiser, Ngai wa muoyo akũrathime. Bwana asifiweni. Amen. Amen. Twĩ rĩu mũrĩ erĩ. Nginya ndĩmũcibueni. Karibuni sana. Asante. Na mwĩigue mwĩ home. Thank you. Na gũkũ nĩ gwa Sky Cable TV. Na nĩ ndakena nĩ ũguo mwagĩũka. Mũkauma kũnene kũndũ gwĩtwo Rahabu. Yes. Umaga o kũrĩa gwa itũ Mathĩra. Kũrĩa kwa Mathĩra kwa Ĩĩ, Mũra. kũrĩa Mathĩra. Kwa kanda ya moko. Ĩĩ, Mathĩra kũrerwo atĩa? Mathĩra gũtirĩ na ũru. Ĩĩ. No kabaridi. No kabaridi. Keranĩte nĩ hĩndĩ. Nĩ hĩndĩ. Kũu andũ ngwĩciria mararora na kũrora noguo ũgĩthiĩ ũguo ndũrathiĩ ũrĩa tũthiaga hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ. Ĩĩ, nĩ kĩbii. Ndũkahĩngane na mũndũ. Ĩĩ. Aya, koguo ona mũndũ ndarona vizuri. Kwĩna kĩbii mũndũ ndarahota kuona wega. Ĩĩ. In fact ona ndaumĩra ndona Nairobi hĩ gũkũ andũ mahota kũrigwo kana ndauma kũ tondũ ngwĩkĩrĩte nginya maburana maingĩ mũno. Na gumboot. Aya, karibu sana. Yes. Ĩĩ, geithia andũ aya. Ĩĩ, Ngai witũ nĩ mwega, mwathani agocwo. Nĩ Amen. ndakũgeithia mwĩroreri wa Sky Cable TV na ngakena nĩ tondũ mwathani nĩ atũhe ihinda rĩngĩ rĩa gũka nĩgetha twaranĩrie nawe kiugo kĩa muoyo, nĩ tondũ kĩrĩkanĩro kiugaga kiugo kĩmwe nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo. Koguo karibu sana, ũthiĩ thĩinĩ wa page yakwa ũrore Sky Cable TV, ũsearch YouTube ũrĩa andũ arĩa maroragia kana arĩ thĩinĩ wa Pang, ũgũthiĩ Facebook ũsearch, no ũthiĩ YouTube wethe Sky Cable TV na nĩ njũĩ nĩ ũkũrathimwo na Ngai nĩ egũgwĩka wega. Amen. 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 In my right hand I have a reverend, na ngwĩraga ũyũ nĩwe mũtungatĩri ũrĩa mũnini ĩ, Nĩguo. gũkũ gwa Sky Cable TV. No ti atĩ nĩ hĩndĩ arokire, nĩ first born, nĩo mokĩte mbere mena ithe gwĩtwo Bishop Gĩtonga, no rĩu nĩwe mũnini gũkũ na nĩ ariricaga kiugo na njĩra ya power sana. Amen. Na nĩ nabii mkubwa, koguo wĩtetere. Mwĩroreri wa Sky Cable TV harĩa hothe ũrenda, kũnyita ũgeni thĩinĩ wa mĩtambo ĩno itũ ya Sky Cable TV. Toguo waigua Rose Praise akiuga nĩ nĩ ndĩroneka ta ndĩ mũnini nginya kĩmwĩrĩ, no Ngai witũ akĩrĩ o mwega. Tagwo Pastor David ũnjagĩra kanitha wa Emmanuel Worship International Ministry, ndĩ haha Kariũmbangi. Nĩ twamũnyita ũgeni tũgĩthiĩ gũcera kiugo kĩa Ngai, na Ngai witũ amũrathime. Amen. Amen. Nĩ ndĩraririkana hĩndĩ ĩrĩa twĩrĩga twaragia ũhoro wa Jakobo, Yakobo. Yakobo aliota ndoto, malaika wakishuka na kupanda juu yake, asijue Mungu karuhusu malaika wamulinde usiku kusha Yakobo. Ũhoro wa Jakubu. Amen. Kwenda mũhingũke kĩrĩa ya Yes. Yes. tupelekeni kule kwa Yakobo. Amen. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Amen. Mũthenya ũcio ũngĩ nĩ twaroririe ũhoro wa Jakubu na ũrĩa akĩiyire ũrigithathi wa mũrũ wa nyina Esau, na ekire mahĩtia merĩ: aiyire ũrigithathi wa mũrũ wa nyina Esau na akĩhenia ithe. Na ndarora maandĩko macio ngona atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ maũndũ twĩkaga magiragia tũkinyanĩre thĩinĩ wa destiny citũ, nĩ tondũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twaroraga atĩ destiny nĩ icenjanagio, na tũgũthiĩ na mbere na kũrora ũguo destiny icenjanagio, na ithuĩ no kũrĩ maũndũ twĩkaga mangĩgiria tũkinyanĩre ta ũrĩa Ngai abangĩte. Na ndarora ngona atĩ hĩndĩ ĩno Jakubu atuĩka wa kũiya ũrigithathi wa Esau na atiga ahenia ithe, nĩ kũra orire. Na andũ aingĩ nĩguo mekaga ũmũthĩ, Rose. Andũ nĩ matigaga meka kĩũndũ mũciĩ gĩcagi, mũndũ akorĩra Nairobi, ageciria gũkũ nĩkuo gũkũmũbĩba mũno, atĩ nĩkuo gũkũmwagĩrĩra. No ora atarĩ na atarĩ na kĩrathimo kĩa mũciari, na rĩngĩ agathiĩ taũni maũndũ makamũritũhĩra mũno. Na ngona atĩ nyina nĩ amwĩraga atĩrĩrĩ, Esau acokire agĩkora already Jakubu nĩ athire na kĩrathimo. Na nyina akĩmũtara akĩmwĩra atĩrĩ, tondũ mũrũ wa thoguo nĩ aragwetha nĩgetha akũrage rĩ, ũrĩra kwa your uncle Laban. Nĩ nyina mũmũtari o ũrĩa ũmwĩrire iye kĩrathimo acenjanie, nĩ oka na kaũndũ kangĩ ga kũmwe. Rĩu ndikwenda ũragwo kwanja, augaga atĩrĩrĩ, Rebecca, atĩ ndikwenda kũrwo nĩ ariũ akwa erĩ. Koguo agĩcorera Jakubu ũrĩa akũra nĩgetha orĩre kwa mamawe Labani. Mwathani agocwo. Amen. Na kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩ Jakubu noguo agĩkire nĩgetha akĩũrĩre kũragwo nĩ mũrũ wa nyina Esau, nĩ tondũ gũtunywo rigithathi ti kaũndũ kanini, Rose. Ĩĩ, nĩ ũgwĩciria ũrĩa ũngĩruta mũndũ ũcio muoyo, tondũ Esau okire ena marakara mũno, tondũ baba we nĩ amwĩra ndarĩ na kĩrathimo kĩngĩ. Indo iria ciothe ndĩrakũigĩire na ũgai waku wothe nĩ ũthiĩte na mũndũ ũngĩ, niĩ ndirĩ na kĩrathimo kĩngĩ. Esau akĩigua matũkũyana mũno, ona kiugo kĩa Ngai kĩrauga akĩrĩra mũno. No rĩu ngũroraga ngona atĩrĩrĩ, kũrĩra gwake gũtingĩamũteithirie. Nĩkĩo ithe amwĩrire atĩrĩrĩ, rĩrĩa ũkanoga, tiga gũtinda haha ũkĩrĩra, rĩrĩa ũkanoga nĩ ũkoya ikinya nĩgetha ũcokerio kĩrĩa kĩrĩ gĩaku. Mwathani arogwo. Kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩrĩrĩ, Jakubu atanathiĩ ithe nĩ amwĩrire atĩrĩrĩ, ngũroraga ngona atĩ haha Jakubu arora na Esau oka rĩ, Esau nĩ agĩkora ũrigithathi wake nĩ ũthire. Na koguo nĩ mambia kũhĩtania na mũtumia, o ta ũrĩa thikũ ici mĩciĩ mĩingĩ ĩhĩtanĩtio nĩ tondũ athuri matirĩ na mawĩra. In fact, Rose, mũtũrĩre nĩ ũthiĩte handũ hangĩ ũgacoka thĩ, na ũgakora andũ thĩinĩ wa mũciĩ matiraiguithania, tondũ mũthuri ndanaigĩrĩra kĩndũ metha-inĩ. No ti kwenda gwake, nĩ tondũ rĩngĩ harĩa ararutaga wĩra, nĩ tondũ wa COVID nĩ hahingirwo, wĩra ũrĩa arutaga nĩ wathirire. Na rĩu ũgakora atĩrĩrĩ, mũciĩ wona ainũka rĩ, atumia nao nĩ maraga kũiyũkia athuri ũrĩa kwagĩrĩire, nĩ tondũ mũndũ ũcio rĩrĩa ararĩ na mbeca ararĩ o waku, ona rĩu atarĩ ũbatiĩ kũmũiyũkia na ũmũnyite wega. A thikũ ici. A thikũ ici tiguo rũciũ mareka mũndũ arakwĩra we A thiĩ thikũ rĩu ici rĩ. Ĩĩ, na akambia gwĩciria ũrĩa angĩthiĩ gũgĩetha mũndũ mũrũme wĩna mbeca na maũndũ magakĩritũha mũno. Nĩguo. Tondũ ndĩrona atĩrĩrĩ, haha Esau acoka na akora ũrigithathi nĩ ũthire, mũtumia nĩ manjia gũthigithana. Manjia gũthigithana nginya handũ ithe na nyina mambia kuga atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ ti mwega. No ndĩrarigwo atĩrĩ, mbere ĩyo rĩ, tondũ gũtirĩ handũ hangĩ mũtumia ũcio agwetetwo rĩ, matiamenyete ti mwega. No haha mambia kũhĩngĩca. Aciari nao ndũĩ thikũ ici nĩ meraga mũndũ warehe mũndũ ũkerwo rũciũ wahota gũtwarwo nĩ mũndũ kwao. Aciari magagũthimĩra ũguo magagũthimĩra. Gĩkĩ kaĩ nĩ kĩanora. Wauma na hau nja agatiga akĩũria David, ũcio nowe wona? Atĩ wathiũrũrũka Nyairobi ũcio nowe wona ũtũrehere? Na ũkagĩa na rejection. Na ndĩrona kaũndũ kau nĩkuo kahanĩkire thĩinĩ wa mũtũrĩre wa Esau na aciari magĩ cause polygamy thĩinĩ wa famĩlĩ yao. Tondũ ũngĩthoma nginya karũgano ka Esau haha arerwo mũtumia ũyũ wake ti mwega na Jakubu nake agĩtwo nĩ ithe akĩrwo ona tondũ wathiĩ kwa mamaguo ndũkanahikie mũtumia wa Kanani tondũ nĩ mambia kuona kũrĩa gũtarĩ na atumia atumia ega. Nĩ matũmire ciana ici igĩe na polygamy tondũ Esau athire agĩetha mũtumia ũngĩ. Ĩĩ athire agĩetha mũtumia ũngĩ. Tondũ rĩu haha nĩ akĩrwo nĩ ithe atĩrĩrĩ mũtumia ũcio ti mwe na nyina nĩ arauga atĩrĩrĩ mũtumia ũyũ waku ona nĩ agũtũma ngue. Ndũĩ rĩu atumia kũrĩ angĩ. Ahete ma pressure. Amũhete ma pressure. Kũrĩa niĩ thekaga nĩ aciari tondũ rĩrĩ ta rĩu no ũkorwo ũkĩruta wĩra taũni wĩ mũthuri ũgatiga mũtumia gĩcagi. Nĩguo. Na mathainĩ ro waigua rĩrĩa meragwo rĩ, amwe nĩ makoragwo mena roho ũngĩ ũtarĩ mwega. Nĩguo. Nĩ egũkũmenera kaũndũ kanini. Na tondũ mũthuri rĩrĩa arĩ na mbeca arehaga gũkũ na ndahikanĩtie rĩ, rĩu we woka wahikio rĩ, ndũĩ kĩrĩa kĩratwaragwo kũrĩa gĩgũka gũkũ. Koguo nyina nĩ kũgaĩrwo arĩgayagĩrwo kĩndũ kĩnini. Nĩkĩo wonaga kwĩna thĩna wa mother in law na atumia arĩa mahika. Tondũ nĩ ũrarĩa kĩrĩa arĩaga. Koguo ndangĩgĩkwenda mũno. No nĩ ndĩretĩkia mother in law arĩa marĩ gũkũ ũmũthĩ kũrĩa gwa Sky Cable nĩ ahonoku matihana ũguo. Nĩ a kanitha. Matihana ũguo. Mwathani agocwo. Amina. Na Jakubu nĩ agĩkĩũrĩire kwa mũthuri ũgwĩtwo Labani. Na nĩ mamawe. No atanakinya kũrĩa rĩ, nĩ kũrĩ na handũ athire akĩnoga na agĩkoma. Na akoma hau akĩoya ihiga agĩtira narĩo mũtwe-inĩ wake. Na ũtukũ mũgima ararire hau. Na kĩrĩkano kĩrauga nĩrĩo ambĩrĩirie kuona ngathĩ. Ya rĩika mambataga magĩikũrũkaga. Karwĩmbo Nĩ kau ku- Koguo nĩ kuonania mũndũ ũyũ rĩ, ona aiyĩte kĩrathimo kĩrĩa kĩa mũrũ wa ithe rĩ, kĩa mũrũ wa ithe rĩ, ona ahenetie ithe rĩ, bado mbeũ ya Ngai yarĩ o thĩinĩ wake. Amen. Mũndũ ũcio arĩ o mũthure nĩ Ngai. Na nĩkĩo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ ũmũthĩ, nĩ kũrĩ maũndũ twĩkaga mũtũrĩre-inĩ, no ti tondũ wa kwenda gwitũ, nĩ bloodline. Nĩ thakame, nĩ thakame ya ndĩra ĩratũma wĩke maũndũ marĩkũ maya. Nĩ tondũ ona mũndũ ũyũ agĩthiĩ kũiya kĩrathimo kĩrĩa rĩ, na akĩhenania rĩ, nĩ ũkũririkana ithe Isaka no ahenanĩtie. Nĩwe wakocire maũndũ macio ma maheni. Tondũ nĩ kũrĩ handũ augire atĩ mũtumia wake Rebeka ti mũtumia wake. Nake guka wa Iburahĩmu rĩ, no kũrĩ handũ akanĩte mũtumia. Akauga atĩ ũcio ti mũtumia wake. Koguo nĩ wona foundation ya mũciĩ ũyũ kana famĩlĩ ĩno rĩ, ĩna foundation ya maheni. Koguo maheni maya Jakubu arĩ namo ma kũhenia ithe atĩ niĩ nĩ niĩ Esau rĩ, maumĩte o kũrĩa kũrĩ ithe. Hena kamũrita gatarĩ kega thĩinĩ wa mũciĩ ũcio. Mwathani arogocwo. Amen. Na ũkona mũndũ ũyũ ena ngoro ya Ngai tondũ nĩũrona ona ũngĩrora maũndũ marĩa Ngai amwĩrĩte rĩ, Ngai nĩ arĩ na bata na Jakubu na mũtũrĩre wake. No hena gathakame kaumĩte o harĩa ha gukawe Iburahĩmu. Karathiĩ na mbere na kũmũbuata na karagiria atuĩke kĩrĩa Ngai endaga atuĩke. O ta ũrĩa ũmũthĩ kwĩna andũ aingĩ mũhuro wa riũa na angĩ maratwĩrorera thĩinĩ wa Sky Cable. Angĩ mendete Ngai mũno. No nĩ tondũ wa gathakame wa kũrĩa aciarĩirwo rĩ, nĩ ekoraga nĩ aumĩte njĩra-inĩ cia Ngai na agakora maũndũ marĩa Ngai arĩtie igũrũ rĩake matirahinga. No ti tondũ we ndendete Ngai, ti tondũ we ena ũremi thĩinĩ wake, ti tondũ ena waganu thĩinĩ wake, no nĩ tondũ hena thakame ĩraria thĩinĩ wake ya generation. Mwathani arogocwo. Amen. Tondũ nĩ ũkuona atĩrĩrĩ, Jakubu nĩ mũndũ werĩtwo nĩ Ngai maũndũ maingĩ. Nĩguo. Ona haha arakoma rĩ, Ngai ndanarora atĩ atiga aiya nĩkĩo orĩte. Ngai ndanarora atiga ahenia ithe atĩ nĩkĩo orĩte. Nĩkĩo atukĩrĩrwo kenini akoma ho. Maũndũ macio timo Ngai ararora. Ngai aroka akamwaria na akamũtũmĩra mũraika oro hau. Nĩ tondũ arĩ na mbegũ ya Ngai. No nĩ harĩ na kĩndũ kĩngĩ kĩragiria atuĩke kĩrĩa Ngai endaga atuĩke. Nĩma. Na kĩu nĩkĩo ngwenda tũrore mũthenya wa ũmũthĩ. Atĩ onakorwo destiny nĩ icenjanagio rĩ, nĩ kũrĩ na maũndũ magiragia ithuĩ tũtuĩke Tũtuĩke ta ũrĩa Ngai endete tũtuĩke. Ĩĩ. Na ti kwenda gwitũ, no nĩ gwĩkora twĩkoraga. Nĩ thakame ya ndĩra. Ta rĩu ũngĩgĩkora, ũngĩkĩrora ũkona atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ ũyũ ona athiĩ kwa mama we Labani rĩ, akĩnyitwo ũgeni rĩ, no kũrĩ na maũndũ mamũbuatire kũrĩa athiĩ. Nĩkĩo ngugaga no ũre kwanyu wĩcirĩtie taũni nĩkuo kwega, no bloodline ĩrĩa no ĩrakũbuata nginya taũni. Koguo nginya kũrĩa wathiĩ, thakame ĩno ũngĩaga kũ break generational curse, nginya kũrĩa ũgũthiĩ, kana ũgũthiĩ abroad, kana nĩ America ũgũthiĩ, kana ũgũthiĩ Japan, kana ũgũthiĩ Dubai, as long as ndũmburĩkĩte bloodline ĩyo, no ĩgũkũbuata kũrĩa wathiĩ. Nĩ tondũ kaũndũ gaka ka maheni na ka ũtunyani rĩ, kabuatire Jakubu nginya kũrĩa athire kwa mama we Labani. Ecirĩtie tondũ nĩ aiya ũrigithathi agũthiĩ gũikara starehe. Ecirĩtie tondũ nĩ aiya ũrigithathi egũthiĩ gũikara wega. Abuatirwo nĩ maũndũ macio. Mwathani arogocwo. Amen. Na kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩrĩrĩ, reke tũthome thĩinĩ wa Genesis 29. Mũtungatĩri. Genesis 29, sawa sawa. Oh yes. Tũtari kuma hau kĩambĩrĩria. Kĩambĩrĩria 29. Twambĩrĩria. Hau kĩambĩrĩria. No hau, o hau ĩmwe. Ĩĩ. Aya, kĩo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, Jakubu nĩathire na mbere na rũgendo o nginya agĩkinya bũrũri wa andũ a mwena wa irathĩro. Acũthĩrĩria akĩona gĩthima kĩa kũu werũ-inĩ, arĩ na ndũũru ithatũ cia ng'ondu ciakomete hau hakuhĩ nakĩo. Ndũũru icio ciaheagwo maaĩ gĩthima-inĩ kĩu, na nĩagĩkunĩkĩtwo na ihiga nĩagĩkunĩkĩtwo na ihiga inene mũno. Rĩrĩa ndũũru ciothe ciacokanĩrĩire, arĩithi nĩmeheragia ihiga, magacihe maaĩ, magacoka magagĩkunĩka na ihiga rĩu. Jakubu akĩũria arĩithi atĩrĩ, andũ aya mumĩte kũ? Nao makĩmũcokeria atĩrĩ, tumĩte Harani. Nake akĩmoria atĩrĩ, nĩ mũĩ Labani, mũcũkũrũ wa Nahori? Nao makĩmũcokeria atĩrĩ, ĩĩ nĩtũmũĩ. Nake akĩmoria atĩrĩ, nĩ mwega? Nao makĩmũcokeria atĩrĩ, ĩĩ nĩ mwega, ona ũrĩa na ũrĩa nĩ mwarĩ wa ũrĩa nĩ mwarĩ Keri na ng'ondu. Jakubu atĩrĩ, rĩu nĩ mũthenya na mathaa gũcokanĩrĩrio timakinyu, kaĩ mũtangĩcihe maaĩ mũcoke mũthiĩ mũgacirĩithie? Nao makĩmũcokeria atĩrĩ, ũguo tũtingĩka nginya mahiũ mothe moke haha, ihiga rĩeherio, tũcoke tũhe maaĩ. Na rĩrĩ, Jakubu agĩthiaga o na mbere kwaria nao, Rakeli agĩkinya na ng'ondu amu nĩwe arĩithagia. Rĩrĩa onire Rakeli ena ng'ondu cia mama we Labani, agĩthiĩ gĩthima-inĩ akĩhe ihiga maaĩ. Agĩcoka akĩmumunya Rakeli na akĩambĩrĩria kũrĩra nĩ gũkena. Jakubu akĩra Rakeli atĩrĩ, thoguo nĩ mama, niĩ ndĩ mũrũ wa Rebeka. Rakeli agĩteng'era akĩra ithe ũhoro ũcio. Ithe aigua ũhoro ũcio wa Jakubu mũrũ wa mwarĩ wa nyina, agĩteng'era akĩmũtũnga, akĩmũhĩmbĩria, akĩmũmumunya, agĩcoka akĩmũtwara mũciĩ. Jakubu akĩra Labani maũndũ mothe marĩa mekĩkĩte. Nake Labani akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ ma wee na niĩ tũrĩ a mũthimo ũmwe. Jakubu agĩgĩikara hau, agĩikara kũu mweri ũmwe. Labani nĩerire Jakubu atĩrĩ, ti wega ũndungatĩre wĩra oro ũguo tũhũ, atĩ tondũ nĩtũtarainie, ũkwenda ngũrĩhe mũcara ũigana atĩa? Na rĩrĩ, Labani nĩarĩ na airĩtu erĩ, ũrĩa mũkũrũ etagwo Lea na ũrĩa mũnini Rakeli. Lea aarĩ na maitho macici, no Rakeli aarĩ mwega na mũthaka. Jakubu nĩendete Rakeli, kwoguo akiuga atĩrĩ, nĩngũkũrutĩra wĩra mĩaka 7, nawe ũnjĩtĩkĩre hikie Rakeli mwarĩguo ũrĩa mũnyinyi. Labani agĩcokia atĩrĩ, nĩ kaba ngũnengerete Rakeli gũkĩra gũkũnengera mũndũ ũngĩ. Ikara gũkũ naniĩ. Jakubu nĩakĩrutire wĩra mĩaka 7 nĩgetha anengerwo Rakeli, na mĩaka ĩyo akĩona ta arĩ o matukũ manyinyi, amu nĩamwendete. Jakubu agĩkĩra Labani atĩrĩ, ihinda nĩ ithiru, nengera mwarĩguo ndĩmũhikie. Kwoguo Labani agĩthondeka iruga rĩa ũhiki na agĩĩta andũ a kũu othe. Na ũtukũ agĩtwarĩra Jakubu Lea handũ ha Rakeli, na Jakubu agĩkoma nake. Labani nĩaheanire ndungata yake ya mũirĩtu yetagwo Zilipa kũrĩ mwarĩ Lea ĩmũtungatagĩre. Amen. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Kiugo kĩngĩ gĩkauga atĩrĩrĩ, Jakubu nĩ athiĩ rĩu kũrĩ mamawe Labani na nĩ akinya, nĩ akora kũndũ kwarĩithagio ndũru cia ng'ondu, na nĩ macemania na Rakeli akĩrehe ng'ondu cia ithe nĩgetha ikanyue maĩ. Mwathani arogocwo. Amen. Na kiugo kĩngĩ gĩkauga atĩ agĩkena mũno nĩ gũcemania na Rakeli, nginya kũndũ amũhĩmbagĩria akamũmumunya nĩ gũkena, nĩ gũcemania na cousin, nĩ tondũ ĩno yarĩ cousin yake, nĩ tondũ nĩwona Labani rĩ na Rebeka rĩ marĩ brother na sister. Sister. No rĩu kwa hĩndĩ ĩyo gũtiakĩrĩ na maũndũ maingĩ, ti ta rĩu tũtahikanagia cousins. Ithe ona nĩwe wamwĩrĩte ũthiĩ kwa mũrũ kwa my brother nĩgetha ũkarute mũtumia kuo. Mwathani arogocwo. Amen. Kiugo kĩngĩ gĩkauga atĩrĩrĩ, Jakubu nĩ akĩũrĩire gũkũ kwa mamawe na agĩciria gũkũ nĩkuo kwega mũno, no nĩ atĩrĩrĩ, roho ũrĩa wa kũrĩa aumire rĩ, tondũ kũrĩa atigire ahenania rĩ, na ũndũ ũcio ũrĩ thĩinĩ wa thakame yake rĩ, na ũrĩ thĩinĩ wa family ĩno rĩ, nginya gũkũ athiĩ ũndũ no ũramũbuata, tondũ nĩwona nĩoka na maiguithania na mamawe atĩrĩrĩ, nĩ ndũkũndutĩra wĩra oro ũguo tũhũ. After gũikara mweri ũmwe akĩmwĩra ũkwenda tũteithanie atĩa. Jakubu akĩmwĩra nĩ ngũkũrutĩra wĩra, no naniĩ ndĩrakũrutĩra wĩra tondũ nĩndĩrenda mũirĩtu waku ũyũ mũnini, nĩ tondũ Jakubu nĩonete nĩ kũrĩ na airĩtu erĩ, no ũrĩa macemanirie nake agĩtwara ng'ondu nĩwe arenda. Mwathani arogocwo. Tondũ ũngĩrora karũgano ga family ĩno rĩ, nĩ andũ mendaga airĩtu athaka, tondũ nĩwona Sara arĩ mũthaka, Rebeka arĩ mũthaka, na nĩkĩo marakĩhenania atĩ ti ao, tondũ nĩ maretigĩra matigatunywo. Ndũĩ rĩu arũme nĩ maugaga mũndũ arĩ na mũhiki mũthaka nĩonaga ta angĩrũgio. Rĩu koguo Ibrahim nĩkĩo gĩatũmaga ahenie mũthamaki atĩrĩrĩ, Sara ti mũtumia wakwa, nĩ my sister. Nĩguo. Na ũndũ ũcio ũkĩrakaria Ngai mũno. Nake mehia macio ahenanirie, tondũ nĩwe wahandire mũthingi ũcio wa maheni rĩ, aciara mũriũ Isaka, nake Isaka noguo ahenanirie. Nake ũyũ rĩu nĩ Jakubu kaguka gake, karĩ ona roho ũcio wa maheni na karĩ na roho wa ũtunyani. Mwathani arogocwo. Kiugo kĩngĩ gĩkauga atĩrĩrĩ, mamawe nĩ maiguithania, maikarire thĩ makĩaria na mamawe ta ũrĩa mũndũ maragia na mwana wake, atĩ niĩ aniko ngwenda ũnjĩke ũũ, na makĩiguithania ũguo nĩguo gũgũthiĩ. Na Jakubu ndecirie nĩ akũhenia ũrĩa we ahenanagia, ndamenyete atĩ mamawe no amũrũgie, ndamenyete mamawe no amũwara. Kanitha nji mwaka wa mbere akĩruta wĩra rũcinĩ, akahingũrĩra, agatwara kũrĩithia, akaruta mawĩra marĩa mothe marĩkanĩire na mamawe nĩ akũruta o mũthenya o mũthenya, mweri ũgathira, mwaka ũgathira, mĩaka mũgwanja arutaga wĩra ũcio ũtukũ na mũthenya nĩgetha anengerwo rĩco. Mwathani arogocwo. No nake mamawe rĩ, karoho karĩa tondũ karĩ o generation-inĩ ĩno rĩ, gakĩingĩra thĩinĩ wake. Na ũndũ ũrĩa bani nĩ atĩrĩrĩ, na ũndũ ũrĩa ũmakagia nĩ ũrĩa Jakubu ahenirio mĩaka mũgwanja onogeire kĩndũ, mĩaka mũgwanja, na kũrĩa orire kwao eciria gũkũ nĩkuo kwega. Mĩaka mũgwanja andũ nĩ makiugaga Jakubu nĩ athire kwa mamawe tondũ nĩ atigire irio ũrigithathi gũkũ, nĩ tũrũgano tũrĩa tũkoragwo matũũra-inĩ, na agakĩaga gũkĩoneka kwao mĩaka mũgwanja tondũ he handũ ehithĩte, no nake kũrĩ kĩrĩa ararĩmĩra mĩaka mũgwanja, no naguo roho ũrĩa rĩ nĩ ũrahũrana nake ndakegwatĩre kĩrĩa arenda, tondũ roho ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa mĩri, na ndũrĩ ũrona mũndũ wa kũruta wa gũcugurikĩra roho ũcio, na nĩguo ũrona andũ aingĩ magĩthĩnĩka ũmũthĩ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mekirwo nĩ a forefathers, a baba witũ, a guka witũ, foundation iria mahandire thĩinĩ wa mĩthingi, thĩinĩ wa family citũ, nĩcio ciratũrĩa, nĩcio ciragiria tũkinyanĩre na ũrĩa Ngai endete, tondũ Ngai akoragwo atũbangĩire maũndũ mega. Ai, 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 ai. We Ngai waringaga ciama, mwĩhoko witũ nowe. We nowe warĩ kuo Ngai kuma o kĩambĩrĩria, hinya ũrĩa waringaga ciama ona ũmũthĩ ũrĩ o naguo. Mĩrimũ ya mangũ ndĩarĩ ndawa, nowe nĩwahonagia. Tũhonie no tuonerie bũrũri, nowe tũcũthĩrĩirie. Twĩkĩre Ngai, twĩkĩre, ũguo wekĩire andũ a tene Baba, twĩkĩre, nĩtũĩ ndũnyihanyihĩirwo, twĩkĩre, nowe tũcũthĩrĩirie, ũguo wekĩire andũ a tene, twĩkĩre, ũhoti wothe nĩ waku. Mũtumia watahagwo ciana nĩ ũndũ wa thirĩ, amũrĩire no gĩtua gwake kĩnyuĩro kĩa maguta. Ũrĩa wekĩire ciana cia Goliai ona ithuĩ twĩkĩre, ũrĩa wekĩire atumia ndigwa ona ũmũthĩ mekĩre. Ũguo wekĩire andũ a tene, twĩkĩre, we nowe mwĩhoko, nĩtũĩ ndũnyihanyihĩirwo, twĩkĩre, ũguo wekĩire andũ a tene, twĩkĩre, ũhoti wothe nĩ waku. Arĩa moka cokereria na tukiri andu akenu muno ni tondu ni turatarĩrio ũhoro mwega nĩ mũndũ gwĩtwo Rahab mena Reverend David. Nĩ ndĩrenda nyambe ngũcokerie ngatho we ũingĩrĩte mĩtambo-inĩ ya Sky Cable TV na ũkahota kũingĩria andũ makĩigana ũna. Ninawacheki sana tena sana. Mũndũ ũretwo Great Hope Children's Home arauga e mĩtambo-inĩ sana, nĩ ndakuona na nĩ njũĩ nĩ tũrakũbangĩra kaũndũ kega. Ngeithie ngeithĩkai, nĩ ndĩmwendete biũ. Mam Jane from Great Hope Children Home Zimmerman, nĩ twakuona, Ngai wa muoyo akũrathime. Mũndũ ũretwo Esther Cobra, ndakuona wĩ mĩtambo-inĩ sana, Ngai wa muoyo arokũrathima. Tata Monica wa Kitengela, wow, karibu sana kwa mtandao wa Sky Cable TV Kenya. Ngai wa muoyo akũrathime. Ndĩrona thauti nĩ yagĩcokereria. Tata Monica ũka nĩoka. Mũndũ ũretwo Lesho Paul arauga e tuned sana, nĩ ndakuona, Ngai wa muoyo akũrathime. Magiga Toto, yes, nĩ ndakuona wĩ mĩtambo-inĩ ya Sky Cable TV Kenya. Mũndũ ũretwo Ndubi Simon wĩ mĩtambo-inĩ sana, Ngai wa muoyo arokũrathima. Mũndũ ũretwo Joy Mwangi, nĩ ndĩrakuona wĩ mĩtambo-inĩ sana, Ngai wa muoyo arokũrathima. Na nĩ ũragĩta mũndũ ũragĩtwo Eunice, na Eunice arakiuga akĩrĩ mĩtambo-inĩ sana. Joy Mwangi, nĩ ndakuona, Ngai wa muoyo akũrathime. Mũndũ ũretwo Karoki wa Mase arauga watching and following from PCA Macedonia Church Kayole. God bless you mũtungatĩri, nĩ ndakuona sana. Mũndũ etwo Blessed Mercy, nĩ ndĩrakuona wĩ mĩtambo-inĩ o ũũ wega. Mũndũ ũragĩtwo Kamĩcore Capri ũrauga wĩ present sana, no kauga wĩ ini kabisa sana. Nĩ ndakuona DJ Party, yes, nĩ ndakuona na nĩ njũĩ twaumĩra mĩtambo-inĩ mathaa mangĩ ma thaa 9 nĩ inyuĩ mũragĩcoka mwĩna mũndũ ũgwĩtwo Kimsey na mũirĩtu ũretwo Chezi wa Werũ, nĩ njũĩ nĩ inyuĩ mũragĩcokereria mĩtambo-inĩ. Mũndũ ũretwo Mase arauga ndĩ ndani sana, nĩ ndakuona mĩtambo-inĩ ya Sky Cable TV Kenya. Nĩ ndona mũndũ ũretwo aretwo Agi Karo arauga oh yes, I live, I feel like Jesus is on the way coming. Hallelujah. Mwĩre akuwe mũno. Eh. Mwĩre okĩte mũno. Ndagĩkwĩra. Araigua ta mwathani Jesu agũcoka. Mwĩre Jesu akuwe Nĩ ũndũ wa gũcoka. kiugo kĩu. Anika Kahiũ. Ann Kahiũ nĩ ndakuona ũrauga nice sound wĩ mĩtambo-inĩ sana nĩ ndĩrakuona mamake karĩ arauga ekawa west arauga tuko ndani sana we madam I am searching for you nĩ ndĩragwetha mũndũ gwĩtwo mama karĩ nĩ njũĩ nawe nĩ ũgũgĩtĩka ndagĩgwĩta unaitika Kohoa. Naitika. Nyanjui kure John urauga powerful karibu sana nĩ ndĩrakuona mĩtambo-inĩ mũndũ ũretwo agikaro arauga Rahabu iyo sauti yako ni ya kutoa nyoka kũrĩa pangoni Nĩ ĩrĩa nyororo. sauti yako ni Nĩ ile ĩrĩa nyororo. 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 Kabisa kabisa Kabisa, kabisa kabisa. nĩ ndĩramuona mwĩ mĩtambo-inĩ sana nĩ harĩa itarahota kũmũkinyĩra mũndũ ũretwo tata Monica ndakuona o rĩngĩ ndehera andũ gũkũ kwa Sky Cable TV Kenya Maritha Kagũrũ congrats ũrauga wĩ mĩtambo-inĩ sana we itanakinyĩrĩra nĩ tondũ nĩ ngũcokereria o squad ĩngĩ thiaga tũnuthu tũnuthu ngacoka ngacokereria. Ah, na mũndũ ũretwo Anna Harrison arauga I love the explosion of the word destiny must be snatched back and realized. Eh? Amen. Nĩ gĩthũngũ ndathoma. Ithimire. My cousin. Njokere. My Nĩ kĩega cousin. biũ. Cokera hau nĩ my I cousin. love the explosion of the word destiny must be snatched back and realized. Eh? Wewe ndũruga ndakinyire gĩthinangarĩ-inĩ. Nĩkĩo nĩ mũthomu, niĩ njũĩ nĩ mũthomu ndikũhũthagia. Etagwo no education ahead. Na mũndũ ũretwo Lucy Jerry nĩ ndakuona mĩtambo-inĩ sana ikarai mĩtambo-inĩ mũndũ ũretwo Kaguru arauga congrats yes yeah Yes. here in Sky Cable we talk even English Yes. because of mũthũngũ. Oh yes. Yes. Tũkinyĩte andũ a Ngai. Mwathani agocwo. Amen. Poleni nĩ tondũ wa hau mĩtambo ĩkũrĩte kidogo thauti ciĩtagwo macini ithondeketwo na moko ma andũ itiagaga hitirabu rĩmwe na rĩmwe. Karibuni tena sana Tena sana. nĩgetha tũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai. Tũgũkinyĩte atĩrĩrĩ atĩ Jakubu nĩ aruta wĩra mĩaka 7 aruta wĩra mĩaka 7 nake mama we amũkungĩria wara handũ ha kũnengerwo reco ũrĩa kwendaga areherwo rea na kwagĩa na mũcere warĩo ĩĩ andũ nĩ marĩa mũcere mũthenya ũcio kũrarĩ na iruga Gatonaga neo kĩrĩa gĩtarĩ kĩo. Kĩrĩa kĩragirio nene nĩ atĩrĩrĩ Nĩ ũtukũ. Mũcukani rĩ na agent a ngoma rĩ na arĩa mahũthagĩra ogo na ũragũri rĩ onao matirutaga wĩra mũthenya. Aja. Nĩ hinya ũcemanie na mũndũ mũrogi harĩa enjaga mathiũrũrũkaga nyũmba ciene ũtukũ Kausiku. Rĩrĩa mwakoma rĩrĩa mamenya mathikagĩrĩria makamenya ithaa rĩu rũcia ng'orotete ithaa rĩu ng'orotete ũguo rĩ nĩrĩo nake wĩra. Aja. Ĩĩ akoragwo wĩra-inĩ Arahotwo mũno. nĩ Jesũ. Arotoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ kĩũka gĩkauga atĩrĩrĩ atĩ nĩ macerekea mũthenya nĩ kwagĩa na ũhiki na iruga rĩa ũhiki tondũ nĩguo kĩrĩkano kĩrauga no mũtumia atwarĩrwo ũtukũ na mama we akĩmũkungia wara nĩ tondũ amũtwarĩire rea handũ ha reco na ũtukũ mũgima Jakubu agĩgĩkenia nĩ tondũ honeymoon ĩyo yakĩrĩ njega we. No we ndaramenya. Ai. Mũndũ aragia ũhiki ũrĩthira rũciũ nĩgetha mũthiĩ honeymoon. Ndũkũndehera kĩndũ ndakugĩire. Ndũĩ rĩu kwĩna andũ Ndangĩamenyire. Ngai. Ndangĩamenyire tondũ rĩrĩ ti ta rĩu kwĩna thitima atĩ no kwĩra mũndũ ũgũikara na ta Nĩ mũcoro warĩ Ona wa ũtheri, atumia. ona nĩho kwarĩ na tawa no ndangĩamenyire. Ndangĩamenyire nĩ tondũ rĩrĩ ũndũ ũyũ rĩ ũndũ ũyũ warĩ ũndũ muorererie nĩ tondũ wa kĩrĩa Nĩ kĩmumĩte kaũndũ thutha. karĩ kamũbango. Hena thiri, Nĩ tondũ hena wa kĩrĩa thiri kĩmumĩte ĩhithĩte mũno thutha. mũtangĩmenya. Ta Ehithe hithe. Rĩu kĩrĩkanĩro gĩkauga atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ anengerwo rea rĩ nĩ arakarire mũno rũcinĩ Amuona rũcinĩ. Amuona rũcinĩ ũtukũ mũgima marara honeymoon na ndĩretĩkia ndika mathiĩte Mombatha ndika kwao nĩ kwarĩ Mombatha hĩndĩ ĩyo. Nĩ kwarĩ. O kũrĩa mathiĩte yarĩ honeymoon njega we na anengerwo rũcinĩ gwakia ona atĩ nĩ rea auma nake rĩ nĩ arĩrire mũno na akĩigua ngoro yake ĩna kĩeha na akĩũria mama we atĩrĩrĩ wanjĩka ũguo nĩkĩ nake mama we akĩmũcokeria atĩrĩrĩ gwitũ rĩ mũhĩrĩga-inĩ witũ gũtihikanagio mũirĩtu ũrĩa mũnini ahike mbere ya ũrĩa mũkũrũ. Nĩwona hena ihingo, hena ihingo atĩ ũyũ mũnini ndangĩhika mbere ya ũrĩa mũkũrũ. No rĩrĩ, ngarigwo atĩrĩrĩ, mama we ũyũ rĩ, agĩte kwĩra Jakubu ũguo nĩkĩ tene? Tondũ nĩ amwĩrĩte ndĩraruta wĩra nĩ tondũ wa Rachel rĩ, no ũrĩa angĩamwĩrĩte, angĩamwĩrĩte amba eterere ũyũ ambe one mũndũ. Anga tũthuri twa tene. Ndangĩekire. Nake rĩ, Angĩamwĩrĩte amba eterere ũyũ ambe one mũndũ, nĩgetha ũyũ ona mũndũ ehera rĩ, nawe ũgoka ũrute wĩra nĩ tondũ wa waũ? Wa Rachel. No nĩ wona nĩ amũhĩngĩcire. Amwĩrire arute wĩra na agĩtĩkĩra, na Jakubu etĩkĩra kũruta wĩra mĩaka 7. Mĩaka 7 thino yake yorĩra thĩ, tondũ anengerwo kĩrĩa atendaga. Nĩ wona nĩ aracenjanĩrio kĩrathimo gĩake. Nĩ roho ũyũ ũracenjania kĩrathimo wa kuma kũrĩa kwao, ũrĩa ugaga atĩrĩrĩ, mũtikinyaga ũrĩa Ngai augĩte, nĩ tondũ hena bloodline ĩraria. Gĩũke gĩkauga atĩrĩrĩ, nĩ Jakubu ambindirwo arute mĩaka ĩngĩ 7. Ngai. Mĩaka ĩngĩ 7 No nĩgetha ũyũ areherwo. Arĩ oho rĩu haha nĩho ngwĩrire atĩrĩrĩ, Ndatuĩkire wake. ndangĩingata. Rĩu nĩ polygamy yaingĩra thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno. Ngai. O harĩa nyina ambirie anengenia Esau na amwĩra mũtumia wake ti mwega rĩ. Esau athiĩ acomora kahiki kangĩ na koguo kana ko rĩ, polygamy yaingĩra. Koguo na Jakubu ndarĩ hĩndĩ arĩikara na nau na Lea. Nĩ akũhikia Rachel, ĩyo nĩ polygamy, nĩ gwakorwo na atumia igana? Erĩ. Atumia erĩ. Ngai. Na nĩguo thikũ ici maũndũ mahanĩte atĩ nĩ kũrĩ na maũndũ maragia thĩinĩ wa bamĩrĩ cianyu, magiragia mũtuĩke kĩrĩa Ngai endaga mũtuĩke. Na aciari angĩ no makosaga ciana kwaga gũkinyanĩra thĩinĩ wa destiny ciao, nĩ tondũ nĩ wa gũcenjania kĩrathimo kĩa mwana, na ũkamũtwara the wrong direction. Nĩ tondũ haha nyina ndabataire kwĩra Esau mũtumia ti mwega, nĩ tondũ already nĩ agĩtũrĩte kũu na nĩ matũrĩte na nĩ maikaranĩtie wega na mũthuriwe. No haha hagĩa maũndũ ma igai gũcenjanio, nĩho mbara yambĩrĩirie. Na thutha wa kũ rejectwo nĩ aciari rĩ, rĩu mũkaboci mũtumia ũcio aikare kũu arĩ na thĩna, ahikĩrĩrio nĩ mũtumia ũngĩ, na mũciĩ gũkagĩa na thĩna, nĩ tondũ rũci taruo ũngĩkĩhikĩrĩrio ũreherwo hau ũguo rĩ, ndigwĩciria no woe gatarama wanjie kũhũra uge mwathani nĩ ũnyonete. Nĩ kũhĩnja ũkũhĩnja, nĩ tondũ nĩ ũkũgĩa na depression by the way, nĩ tondũ ũguo tiguo wendaga thĩinĩ wa destiny yaku. Wendaga ũikare na mũthuri waku wega na twana twanyu wega, ũkagocaga Ngai mwĩ thĩinĩ wa nyũmba yanyu. No rĩu haha hagĩa na polygamy rĩ, nĩ hagĩa na ũndũ nginya ũragũtigithania na Ngai, nĩ tondũ nĩ ũkũgĩa na bitterness thĩinĩ waku, na ũkorage ngoro yaku nginya nĩ ĩrora kũrĩ Ngai mũno, nĩ tondũ ĩna ruo, nĩ tondũ kĩu gĩkoragwo gĩ kĩronda na gĩtihonaga na ihenya. Na tũkarora tũkona atĩrĩrĩ, raini ĩno ya Iburahĩmu rĩ, nĩ yarĩ na thĩna nginya wa marĩtwa, nĩ tondũ rĩtwa rĩrĩ rĩa Jakubu rĩ, nĩ rĩtwa rĩetanagio na ũici na ũtunyani. Na thutha wa maũndũ maya mothe rĩ, Jakubu nĩ eciririe na akĩona atĩrĩrĩ, rĩu tondũ nĩ gwatuĩka ũguo gwatuĩka, niĩ no ngũruta wĩra mĩaka ĩngĩ nĩgetha ndĩgwatĩre kĩ, ndĩgwatĩre mũtumia ũrĩa ndĩrenda. Agĩcoka akĩruta wĩra mĩaka ĩngĩ 6, tondũ rĩu aruta wĩra mĩaka 7 ya Lea, mĩaka 7 ya Rachel, na mĩaka 7 na mĩaka 6 ya kũrĩithia. Nĩ tondũ haha akwendaga gũthiĩ rĩ, Labani nĩ amwĩra atĩrĩrĩ, handũ ha ũthiĩ rĩ, amba ũikaikare kũ, amba ũikaikare gũkũ. Na agĩkĩmwĩra wĩra ũrĩa arĩrutaga wa ng'ondu. Na Jakubu agĩthiĩ gũkũ, reke ngwĩre mũrata wa mwathani atĩ mũndũ ũyũ ona orĩte kwao nĩ tondũ wa waganu ũrĩa ekĩte, arĩ na kĩrathimo kĩa Ngai, nĩ tondũ athiĩ kwa Labani gũtiarĩ na mahiũ maingĩ. No the time wambĩrĩirie kũrora mahiũ ma Labani nĩ maciaranire mũno na makĩingĩha mũno. Koguo na haha Labani aragiria athiĩ rĩ, nĩ aramenya mũndũ ena kĩrathi, ena kĩrathimo, nĩ arenda kwĩgwatania na kĩrathimo gĩkĩ. Na noguo mũthenya wa ũmũthĩ rũciũ andũ maratũra atĩ andũ mena irathimo iria Ngai amahete, no nĩ harĩ na gathakame kararia against that. Mũndũ arĩ mũndũ wabatiĩ gũkorwo arĩ mũndũ mũnene mũno, mũndũ ũngĩahikirie mũtumia ũmwe tu, nĩ tondũ arĩ na kĩrathimo. No nĩ tondũ wa gathakame ga kũrĩa kwa ndĩra ciao rĩ, nĩkĩo gĩatũmaga rĩu ũndũ ũcio mume thutha wa kũhenio, nĩgetha aingĩre thĩinĩ wa ndĩra cia kwao, ũrĩa ciaragia, ũrĩa thakame ya kwanyu yugaga atĩ kwanyu gũtihikagwo. Ũgakorwo ũrahika kĩhiko kĩa mbere, wĩcirĩtie nĩ wakinya, ũgaikaikara kĩhiko gĩgathira. Ona ũmenekaga na ndũmenyaga nĩ kĩ wekire. Angĩ ona nĩ ũkora magĩkwandĩkĩra message makĩũria, niĩ ndiũĩ kĩrĩa ndekire. Ũngĩ ũrakora arauga atĩ e kĩhiko gĩa kana, kĩhiko gĩa gatano, kĩhiko gĩa gatandatũ, na mũirĩtu ũyũ nĩ mũthaka biũ Rose. Wamũrora ũguo gũtirĩ mũndũ mũrũme ũtangĩmwenda. Na thĩna tiwe, no thĩna nĩ bloodline, thakame ya kwao. Kũrĩ kaũndũ yaragia, kaũndũ karĩa yarĩirio nĩ magukawe na maithe ma tene, no karagia nginya ũmũthĩ. Ndĩrenda gũkwĩra mwĩrori, nĩ wega gũcunguca thakame yanyu yugaga atĩ thĩinĩ wa bamĩrĩ yanyu nĩ kĩĩ kĩaragia. Tondũ Jakubu nĩ angĩahingũkĩte maitho na amenye atĩrĩrĩ, my uncle nĩ ahenia, nĩ kĩĩ kĩrathiĩ na mbere. Mwathani arogocwo. Amen. No nĩ ũkũrora ũkona atĩrĩrĩ, nĩ harĩ handũ athire agĩcokera. Haha ahĩngĩcwo ha mbũri rĩ, Ĩĩ. nĩ hatũmire ahingũke maitho. Nĩguo. Tondũ thutha wa gũikara mĩaka 14 acoka aikare ĩngĩ ĩtandatũ rĩ, Ĩĩ. marĩkania na mama we atĩrĩrĩ, Ĩĩ. ngũkũrĩithĩria mbũri ici ndĩkũheaga mũcara ũrĩkũ. Jakubu akĩmwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ngwenda mbũri ici ciĩna maroro weherie, Ĩĩ. ũtige mbũri ici citarĩ na maroro. Nĩguo. Icio ciĩna maroro nengere aruti a wĩra marĩithie, Nĩguo. no niĩ naniĩ ndeithie ici, Yes. nĩgetha ici ciatherema rĩ, Ĩĩ. nĩ ciakwa, Ĩĩ. iria ingĩ ciatherema rĩ, nĩ Ciaku. ciaku. Ũguo nĩguo marĩkanĩire. Nĩguo. Na kĩrĩkanĩro ĩkauga atĩ hakĩgĩa na kĩrĩkanĩro gatagatĩ kao na mamawe, Nĩguo. na makĩiguithania ũguo. Ĩĩ. No roho ũrĩa ugaga gwitũ gũtitheremagwo rĩ, Yes. no ũramũbuata. Yeah. Tondũ Jakubu arĩ na kĩrathimo nĩ tondũ athire agĩetha tũmĩtĩ twa mĩrothi, Ĩĩ. Agatũigĩra mbũri harĩa cigĩthiĩ kũnyua maĩ, Ĩĩ. na ciake iria arĩithagia igĩciarana mũno, ici Ĩĩ. itarĩ na maroro. Ĩĩ. Mama we nĩwona augĩte iria nĩ ciake tondũ nĩcio nyingĩ ciĩna maroro. Ĩĩ. Oka akora ici cia Jakubu nĩcio nyingĩ rĩ, agacenjania, akauga atĩ ndakwĩrĩte kaburoti karĩa karũirwo nĩko gaku, Ĩĩ. nĩguo Na ndakwĩrĩte. nĩkaingĩra customer Rose, mũno. ndigwĩciria nĩguo ndakwĩrĩte karĩa gakitengera, Tondũ gatirĩ na tondũ Yai. Nake Ngai agatũma gakitengera Ĩĩ. gathereme Ĩĩ. na kaihũre tenant, na nginya ũkongerera gakoroba kangĩ hau igũrũ. Ĩĩ. Mama guo agoka rĩngĩ akora gaka kana akaugĩte nĩko gake rĩ, gaka Ĩĩ. gũtunya karũirũ rĩ, Ĩĩ. agakora tenant nĩ morire, Nĩguo. na karĩa gagĩtengera gatararĩ mũndũ nĩ kagĩirie andũ. Ĩĩ. Agakwĩra, Rose, twarĩkanĩire gaburoti karĩa karũirũ kana nĩko gaku kana nĩ gagĩtengera. Rĩu Ũkamwĩra ningĩ agacenjania. Akambia gũcenjania. Ũguo nĩguo mama wekaga, tondũ nake Jakubu arĩ na kĩrathimo, Ĩĩ. tondũ aiga tũthanju tũguo aigaga rĩ, mbũri Ĩĩ. ciake igaciarana, nake ndagianaga nake. Oka amwĩra ici njerũ ndaugire nĩcio ciakwa, amwĩra oya mama icio njerũ, Nĩguo. nengera ici. Ĩĩ. Ici anengerwo ciĩna maroro rĩ, hĩndĩ ĩno ĩngĩ mama we agoka agakora iciaranĩte maita 100. Eh, ningĩ akauga rĩ, Akawauga amũcenjerie maita 10, maita rwĩmbo 10. rũrĩa kĩrathimo kĩa Jakubu gĩtiarĩ thĩinĩ wa mahiũ, kĩarĩ thĩinĩ wa Jakubu. Ĩĩ, tondũ acenjanirio Ĩĩ. maita 10. Imagine rita rĩmwe mama we agoka agacenjania, akamwĩra ici nĩcio ciaku, Jakubu agetĩkĩra. Rita rĩrĩ rĩngĩ agoka akamũcenjanĩria, Jakubu ndagianaga nake, amũcenjania maita 10, o iria auga nĩ ciake igatherema, o iria auga nĩ ciake igatherema. Ĩĩ. Na rĩu kiugo kĩake gĩkauga atĩrĩrĩ, thutha wa gũcenjanĩrio guothe maita 10 nĩ arakarire, agĩcoka akĩigua imwana cia Labani cikĩaria na hau. Ndũĩ ũgĩikara kwena ciana nĩ ikaraga ũyũ okaga gũkũ kayeciragia gũkũ nĩkuo akagaya, nĩ ũkũigua tũmaũndũ tũrĩa mararia wĩ Nĩguo. kuo-inĩ. Nĩguo. Rĩu kwĩ tũmaũndũ maragia, na Jakubu akĩigua makĩrana atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ rĩ, kendaga gũkaiya irathimo ici cia baba. Ĩĩ. Ĩĩ, kaĩ endaga atĩa na baba na indo ici ciake? Ĩĩ. Na rĩrĩa Jakubu aiguire ũguo nĩ amakire mũno, akĩrigwo kaĩ mwana ici cikangarũrũka mũthenya ũmwe. Yes. Na agĩciria acoke kwao. Ĩĩ. Ũtukũ ũcio aiguire nĩguo Ngai amwarĩirie. Ĩĩ. Mũndũ nĩwona ena kĩrathimo, Ĩĩ. aumĩte bloodline ĩraria against, Yes. no Ngai nĩ aramwarĩria. Ĩĩ. No the problem nĩ atĩrĩrĩ, Ngai no akorwo agĩkwarĩria Yeah. ona ũrĩ thĩinĩ wa thakame ĩrĩa ĩtagĩrĩire, Nĩguo. thakame ĩna irumi, Yes. thakame ĩna mahinya na kĩgongona kĩraria against your life. Yes. No nĩ atĩrĩrĩ, gũkinyanĩra nĩkuo gũkoragwo na thĩna, Yes. o nginya rĩrĩa ũgacenjerio rĩtwa, Yeah. o nginya rĩrĩa ũkeyamũrania na thakame ĩyo. Yes. Nĩ tondũ nĩ tũkuona Jakubu thutha wa kũigua Ngai amwarĩria rĩ, Ĩĩ. agĩciria ore kwa mama we nĩgetha rĩu acoke kwao, tondũ Ngai Nĩguo. amwĩrire ũkĩra ũcoke kwanyu. Yes. Na rĩu ũmenye kũrĩa nĩ atigĩte ehia, Ĩĩ. ona nĩ ararigwo atĩ ngũcoka atĩa kũrĩa. Nĩguo. Esau rĩ, ithe ndegũthiĩ kũnjũraga? Ona no Yes. guoragia Ngai, Ĩĩ. Mwathani, ngũcoka atĩa kũrĩa? Nĩ Ĩĩ. ndaiire ũrigithathi, Yeah. nĩ ndahenirie baba, na nĩ njũĩ baba na nĩ agĩkuire. Nĩguo. No nĩ atĩrĩrĩ, niĩ rĩ, ithe ndigũthiĩ kũragwo? Ngai Nĩguo. akamwĩra atĩ coka kũrĩa kwanyu, kũu Yes. nĩkuo ndĩrenda ũcoke. Yeah. No Ngai arĩ na bata nake nĩ tondũ nĩ amenyaga he handũ magũthiĩ macemanie. Nĩguo. Tondũ nĩ ũkuona Jakubu thutha wa gũtua itua rĩa kũra, Nĩguo. mama we nĩ amũbuatire. Ĩĩ. No amũbuata rĩ, Yes. Ngai nĩ atũmire Jakubu ndakone ũru, Nĩguo. nĩ tondũ nĩ arĩ na kĩrĩkanĩro kĩa Ngai thĩinĩ wake. Nĩguo. Ona gũtuĩka bloodline ya kwao nĩ ĩraria against, Yes. Ngai nĩ arĩ na bata nake. Ĩĩ. Na ũkona atĩ Jakubu atheremire wega Ĩĩ. handũ harĩa acemanie na mũraika, Nĩguo. na makĩgiana nake ũtukũ mũgima. Yes. Hau nĩho acenjeirio rĩtwa. Thutha wa Nĩguo. gũcoka na indo rĩ, atũmire ndungata ciake na indo ithiage, Nĩguo. we agĩtigwo handũ na nĩho magianie na mũraika wa Ngai. Ĩĩ. Aera mũraika, eraga Ngai, niĩ Mwathani ndikwenda gũcoka ndĩ Jakubu ũrĩa waiyire Nĩguo. ũrigithathi. Niĩ Jehova ndikwenda gũtũra gũkũ hana ũrĩa ndaumire gwitũ, Yes. no nĩ ngwenda Ngai ũnjenjagie mũtũrĩre. Yes. Noguo nĩguo ndĩrenda kwĩra mwĩroreri wa Sky Cable mũthenya wa ũmũthĩ, Ĩĩ. atĩ nĩ wega ũtue itua rĩa gũcaria Ngai, Ĩĩ. na wende kũmenya atĩrĩrĩ, thakame ĩno ya gwitũ rĩ, Nĩguo. yaragia against, yugaga atĩa? Ĩĩ. Tondũ o famĩlĩ o famĩlĩ, Rose, nĩ Ĩĩ. harĩ na thakame yaragia. Nĩguo. Kũrĩ na thakame yaragia kũndũ gũtihikagwo. Ĩĩ. Kũrĩ na thakame yaragio gũtitheremagwo. Nĩguo. Kwĩna thakame yaragia gũtithomagwo. Yes. Ũgakoraga mũciĩ mũgima andũ makinyaga class 8. Nĩguo. Ĩĩ. Na ũrĩa wagagia gũthiĩ form 1 matangĩhota. Yes. Mbeca ikaga na ikaga na ikaga. Tondũ ũguo nĩguo thakame ya ndĩra cianyu ĩrauga. Nĩguo. Nĩ harĩ na kĩgongona kĩahandirwo kiugaga kwanyu gũtithomagwo. Nĩguo. Koguo no ngĩgeria atĩa? Angĩ ona magathoma. Yes. Kĩgongona gĩakwa kiugaga ona ũngĩthoma nduonaga wĩra. Ĩĩ. Ũrakora mũndũ arorora na maratathi Rose. Ĩĩ. Ena degree. Ĩĩ. Ũngĩ nginya ena PhD. Yeah. No ũrakora nĩ ũracina mbembe harĩa nja. Nĩguo. Nĩ tondũ wa kĩ? Thakame yakwa yugaga atĩrĩrĩ, Ĩĩ. gũkũ gũtirĩ mũndũ wambararaga, Nĩguo. gũkũ gũtirĩ mũndũ ũteithĩkaga, Nĩguo. gũkũ gũtirĩ mũndũ ũngĩtwarithia ngari. Oh, Ona yes. ũkĩonaga angĩ mangĩgũra gakari ka mbere, Ĩĩ. gatithiaga mĩeri ĩrĩ, Ĩĩ. gagakurumana gagathira nginya ũndũ gatangĩoererwo. Nĩguo. Nĩ tondũ hena thakame yakwa yaragia gũkũ Ĩĩ. gũtitwaragwo ngari. Oh. Na tondũ we ndwambire kũndiru na thakame ĩyo mbere, Nĩguo. ũrĩikaraga na maũndũ maragũthumbũra. Yes. Na nĩ wega gũcunguca kĩrĩa gĩkũrĩaga. Yeah. Nĩ wega gũcunguca nĩkĩ kĩgiragia nginyanĩre Ĩĩ. na kĩrĩa Ngai augĩte nginyanĩre. Yes. Ngai angĩ mathiaga nginya kanitha-inĩ Rose Ĩĩ. na makarathĩrwo makerwo maũndũ manene. Yes. Angĩ maragĩrio nĩ Ngai nginya na mũgambo Ĩĩ. makerwo nĩ ngagũtwara bũrũri wa nanja. Nĩguo. No wathiĩ gwetha visa itingĩoneka. Nĩguo. Nĩ tondũ kĩ kwĩna thakame ĩrauga kwanyu gũtiumagwo Kenya. Nĩguo. Kwanyu gũtiumagwo gatũra-inĩ ga kwanyu. Yes. Angĩ mekĩrĩirwo mĩthingi Ĩĩ. atĩ ndangiumaga village-inĩ kau ga kwao Nĩguo. ndangĩhota kumagara hena Ĩĩ. thakame ĩraria Nĩguo. moka Nairobi nĩo makoragwo marĩ a mbere kuona thĩna Ĩĩ. tondũ nĩ acomoka karaini-inĩ karĩa ga thakame Yeah. na ndanamba gũcugurĩkĩra thakame ĩrĩa yaragia Yes. oka Nairobi ũkona nĩaiywo kĩbandĩ nĩaiywo Nĩguo. thimũ stage Ĩĩ. ona mũndũ ũrĩa ũkũmwĩtĩte matingĩ connect Nĩguo. tondũ nĩaiyirwo indo ciothe nĩ tondũ hena thakame ĩramũbuata ya kuma kũrĩa kwa ndĩra ciao mwathani Yes. arogocwo Amen. tondũ nĩ ũkuona Jakubu thutha wa kũgiana na mũraika Ĩĩ. nginya mũraika akĩmũginyũra kũgũrũ Ĩĩ. nĩ tondũ wa ũrĩa agianire nake Nĩguo. tondũ aramwĩra niĩ Jakubu nĩ menyete Ĩĩ. atĩ gwitũ nĩ kwa maheni gwitũ nĩ ndunyanĩte kwĩna thakame njũru ĩnyumaga thutha na ndingwĩtĩkĩra ũndekie Yes. ũtanjenjeirie rĩtwa Yeah. ndigwĩtĩkĩra ũndekie Yes. ũtandathimĩte Ĩĩ. ndingiuma haha Ĩĩ. njoke gwitũ ngathĩnĩke Nĩguo. ũrĩa ndathĩnĩkaga tene Ĩĩ. Amen. Jakubu nĩendaga mũraika wa Ngai Ĩĩ. amũcenjerie mũtũrĩre Nĩguo. acenjie kĩrĩkanĩro gĩake Ĩĩ. kĩrĩa arutaga wĩra nakĩo mbere Nĩguo. erũhĩrio kĩrĩkanĩro mwathani arogocwo Amen. gĩũke gĩkauga akĩgiana nake Nĩguo. ũtukũ mũgima Ĩĩ. atakũmũrekia Nĩguo. amwĩraga niĩ ndirĩkũrekia Yes. o nginya ũrĩnjenjeria rĩtwa Amen. nĩ thĩnĩkĩte o kũigana Ĩĩ. nĩ herete o kũigana Amen. nĩ ndarutire mĩaka 14 wĩra Ĩĩ. kwa Mayan Korabani Nĩguo. akĩngungia wara Ĩĩ. ngĩruta mĩaka 6 ya mbũri Yes. akĩngungagia wara Amen. nĩ nogete nĩ gũthumbũka Ĩĩ. nĩ nogete nĩ gũtrago Yes. nĩ ndĩrenda ũnjenjerie rĩtwa Ĩĩ. nake mũraika wa Ngai amũririe atĩrĩrĩ wĩtagwo atĩa Ĩĩ. tondũ mũraika wa Ngai nĩamenyire atĩrĩrĩ thĩna ti mũndũ ũyũ Ĩĩ. thĩna nĩ rĩtwa rĩrĩa atuĩtwo Nĩguo. rĩtwa rĩa maheni Yeah. rĩtwa rĩa ũtunyani Yeah. na agĩcoka akĩmenya bloodline ya kuma mama ya kuma gukawe Iburahĩmu Nĩguo. nĩ harĩ na gathĩna Yes. na ũngĩthoma kĩrĩkanĩro nĩ ũkuona Ĩĩ. atĩ thutha wa Jakubu kũgĩa na mũraika Ĩĩ. kumania na hau mũtũrĩre wake ũgĩcenjia Yes. na Ngai akĩmũhe rĩtwa rĩerũ Ĩĩ. agĩtwo Isiraeli na Nĩguo. Isiraeli nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ mũrathime Mũrathime. Isiraeli nĩ mũndũ mũrathime Yes. koguo mathĩna marĩa arageragĩra mbere Amen. ndakũmagerera rĩngĩ Yes. ũrĩa arahenagio ndangĩhenio rĩngĩ ũrĩa aracenjanagĩrio destiny Yes. ndangĩcenjanio rĩngĩ Yes. nĩ tondũ nĩ acenjerio rĩtwa Ĩĩ. na nĩ arengwo rũrĩra Nĩguo. rwa thakame ĩrĩa Ĩĩ. mwathani arogocwo Amen. marĩtwa mangĩ nginya tũtuaga ciana Ĩĩ. nĩ mohaga destiny ciao Nĩguo. na makagiria ciana ituĩke kĩrĩa Ngai endaga ituĩke Amen. na rĩu kũrĩ marĩtwa angĩ ndũĩ thikũ ici andũ macokete kũrora marĩtwa gũkũ intaneti-inĩ Ĩni, mũndũ agĩta mwana. ũgakora kĩrĩtwa mwana atuĩtwo na ũrarigwo kĩrauga atĩ Ĩĩ, na nĩ ma. mũndũ anamba kũmenya atĩrĩ founder wa rĩtwa rĩrĩ Ĩĩ. aminaga atĩa One. amanicaga atĩa Yeah. ũgeta mwana o kĩrĩtwa kĩrĩa ũkũmwĩta Ĩĩ. ũgacoka ũkona mwana ũcio nĩ arathomaga wega Nĩguo. no rĩu rĩu nĩwe ũrarigia nĩ tondũ wa rĩtwa rĩrĩa wamwĩta Nĩguo. mwana ũcio ũrarĩ na destiny nene Yes. no ndangĩtuĩka kĩrĩa Ngai augĩte nĩ agũtuĩka nĩ tondũ wa Amen. rĩtwa Ĩĩ. nĩ ngwenda kwĩra mwĩroreri wa Sky Cable Ĩĩ. cukucaga marĩtwa marĩa ũratua ciana Yes. na ithuĩ twatuirwo marĩtwa tene tondũ twagĩkorire tũtuĩtwo rĩ Ĩĩ. nĩ wega ũkarutĩra rĩtwa rĩaku thabihu Nĩguo. nĩgetha Ngai agũtenganice Nĩguo. na kĩgongona kĩrĩa kĩarutĩirwo rĩtwa rĩu Yes. nĩ rũci nĩũĩ marĩtwa nĩ matwaragwo kwago Ĩni. marĩtwa nĩ matwaragwo kwago Yeah. mũndũ angĩenda gũkũnina Amen. nĩ akuoya rĩtwa rĩaku rũci Ĩĩ. kana oe rĩtwa rĩa Reverend David Ĩĩ. arĩtware kwa mũndũ mũgo Nĩguo. amwĩre rĩtwa rĩrĩ ndĩrenda rĩtuĩke mũndũ mũndũ ũrĩa wake biũ Ĩĩ. mũndũ ũikario thĩna na nĩ thuru rĩtwa Marohotwo nĩ. maroragwo rĩtwa rĩa Jesu Kristo na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ twaroraga tũkona atĩrĩrĩ sex nĩ ĩtũmaga mũndũ a divert destiny yake Yeah. na rĩo rĩtwa nĩ rĩtũmaga mũndũ a divert destiny yake Yes. nĩ tondũ wa hinya ũrĩa rĩ thĩinĩ wa rĩtwa. Ĩĩ. Tondũ rĩtwa rĩa mũndũ rĩ, wĩkaga ũrĩa ũndũ ũrĩa wĩkaga thĩinĩ wa mũtũrĩre physically rĩ, Ĩĩ. nĩ ũrĩa ũringanĩte na rĩtwa rĩaku. Yes. Rĩngĩ andũ angĩ matuĩtwo marĩtwa ma cũcũwe warĩ mũrogi. Ĩĩ. Na niĩ ndatigwo cũcũ rĩtwa rĩu rĩkuaga rĩkuaga rĩkuaga. Yes. Tondũ harĩ mabamĩrĩ maitũ mothe rĩ, rĩtwa rĩrĩ njĩtagwo Wakonyo rĩ, no ni mũtige ndĩ wika. Na ndũgũkua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Maratũrĩ Jesus Jesu. mighty name, Nĩguo. nĩtũkũdeliver rĩtwa rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Marĩtwa nĩ mendaga gũkũrwo. Yes. Ta rĩu no ũkore bamĩrĩ ĩtagwo Mwangi. Ĩĩ. Ũcoke ũrore Mwangi ũrĩa wa mbere Ĩĩ. ũrĩa ahanaga. Yeah. Nĩguo Mwangi ciothe ihana. Yeah. Nĩ tondũ wa hinya wa rĩtwa. Yes. Ũcoke ũrore ũngĩ wĩtagwo wa Njohi. Yeah. Ta rĩu ũngĩta mwana wa Njohi serious rĩ. Nĩguo. Atĩ tondũ nĩguo mama wetagwo kana guka wetagwo. Atakĩrĩ nginya ũmwĩte guo. Ĩĩ. No ũmwĩte ũndũ ũngĩ. Rĩtwa rĩna kĩrathimo. Nĩguo. Tondũ wamwĩta wa Njohi, Ĩĩ. wamũtwara kĩrabu. Yeah. Arĩiguaga mũng'aro. Yeah. Ndagĩka ciothe Yeah. no nginya akunde tondũ wamwĩtire wa njohi. Yes. Kũrĩa kwĩna njohi ndangĩagwo. Ĩĩ. Mwathani arogocwo. Arogocwo. Ũguo nĩ wega tũgacunguca marĩtwa maitũ. Ĩĩ. Na angĩkorwo rĩtwa rĩaku nĩwonaga atĩ kũrĩ na kaũndũ kena bloodline na rĩtwa rĩu, Ĩĩ. nĩ wega kũrĩrutĩra wĩra, gũkũra rĩtwa rĩu, kũrĩ deliver, kũrĩrutĩra igongona rĩa gũtenganisha mũtũrĩre waku Ĩĩ. na maũndũ marĩa mabuataga mũndũ ũcio ũtuĩtwo, Nĩguo. nĩgetha mũtũrĩre waku ũikare wega Ĩĩ. na nĩgetha Ngai witũ akũrathime. Mwathani Yes, arogocwo. yes, yes. Na to marĩtwa ma andũ. Nĩguo. Ta rĩu kũu gwitũ nĩ kũrĩ cukuru wetagwo Kĩangoma. Ĩĩ. Na kwarĩ na ngoma nyingĩ mũno. Ĩĩ. Tondũ wa rĩtwa rĩrĩkũ? Rĩu. Tondũ wa rĩtwa rĩu. Nĩguo. Na nĩkĩo igua tũkiuga hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arahe mũndũ rĩtwa rĩ, Nĩguo. at least nĩwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩetha rĩtwa rĩega na ũkamenya rĩtwa rĩu harĩa riumĩte ũkarĩrutĩra igongona. Nĩguo. Tondũ cukuru ũcio watũragwo ũcinagwo. Ĩĩ. Ona ndiũĩ kana nĩ wagĩrire. Na Wĩ andũ mũkũrũ-inĩ. Andũ arĩa me mũkũrũ-inĩ moĩ cukuru ũrĩa wĩtagwo Kĩangoma. Na hĩndĩ kwarĩ na kesi ya andũ a devil worshiper. Ningĩ Rahabu nyahunjia mũno Ĩĩ. na nĩndakena mũno na Ngai twamũrathime nyaria kũndũ kũndũ kũraihu mũno. Nĩguo. No hena kaũndũ kangĩ na inyuĩ mũtanaguũria mũno mũtakũmenyete. Ĩĩ. Nĩ atĩ Uncle Labani. Ĩĩ. Yani kuma kũrĩa kwa ũrĩa rĩ kwa mũndũ gwĩtwo Ibrahimu rĩ mbarĩ ĩyo yao yothe rĩ Ĩĩ. marĩ na ngai ciao. Ĩĩ. So Labani arĩ na ngai ciake. Nĩguo. Nĩ tondũ after gũcenjanĩria Jakubu maũndũ make mothe akĩmũgarũrĩra kĩrĩa amũcenjania na mũtumia. Okorwo ngĩthoma thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 31 mũraini wa 7 kĩmũgarũra mũcara maita 10. Koguo kĩrĩa gĩothe arĩ arĩhwo rĩ gĩkĩgarũrwo maita 10. Akorwo aheagwo ciringi 1000 rĩ agĩkinya kũheagwo ciringi 10. Kuma hau rĩ ũngĩikũrũka hau kĩanda rĩ nĩũkũigua harĩa kĩrĩa ũrĩa aniko yake amwĩraga atĩrĩrĩ atĩ ona tiga nĩ covenant ĩrĩa mwarĩ nayo na Ngai ĩyo nĩyo yagiragĩrĩria Jakubu angĩoragĩtwo tene. Koguo Jakubu gũtũra muoyo rĩ aratũra tondũ nĩ kwarĩ na covenant. Nĩ kwarĩ na covenant ĩtagwo kĩrĩa ĩtagwo mwĩhĩtwa. Nĩguo. Nĩ kwarĩ na mwĩhĩtwa gatagatĩ gake na kĩ? Na Ngai. Nĩwona? Kĩu nĩkĩo kĩagiragia eke atĩ oragwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo kĩrĩa, nĩ mũndũ ũgwĩtwo Labani. Tondũ Labani ndangĩetĩkĩrire Jakubu aume ona kĩndũ o gĩothe kĩ. Aume na kĩndũ gĩa yani ndendaga Jakubu aume ona kĩ kũu gwake. Endaga wĩra ũrĩa wothe egũkorwo arutĩte rĩ ũkorwo ũrĩ wa tũhũ. Ũguo nĩguo Labani endaga. Koguo Jakubu rĩ ona mahinda marĩa etharaga rĩ nĩ kuona onire akĩona atĩrĩrĩ anake aya aniko yakwa nĩ mambĩrĩria kũnjarĩrĩra. Na baba wao ũrĩa ahinyĩrĩirie akĩmenya rĩu kĩrĩa ngwĩka rĩ tũrĩa tũratigarĩtwo natuo nĩtuo ngũthara na njoe atumia akwa erĩ njĩke atĩa? Tiga nĩ karĩko karĩa marĩte na Ngai angĩarĩ mũũru. Ta rĩu ũngĩrora mũndũ gwĩtwo Ibrahimu rĩ tondũ makiumĩte kĩrĩa ta thikĩrĩria ũngĩrora mũndũ gwĩtwo Ibrahimu rĩ Kanani rita rĩa mbere ĩgwetetwo thĩinĩ wa kĩambĩrĩria harĩa Ibrahimu na ithe ũrĩa wetagwo Tera rĩ mathiaga Kanani no magĩthiĩ magĩkinya kĩrĩa itũra rĩngĩ rĩarĩ Uru rĩetagwo Chaldis. Kũu nĩkuo mathire magĩkampu na nĩkuo nginya ithe wa Ibrahimu akuĩrĩire. Rĩu yambindire nginya nake Ngai acoke aharũrũke rĩngĩ arĩrie Ibrahimu amwĩre kũrĩ andũ ao atige no igua ũrĩa arerwo. Na niĩ njugaga ngauga atĩrĩrĩ kwĩna ũndũ kũngĩkinya handũ mathabahu ma kwanyu makorwo angĩkorwo piũ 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 nĩwona mathabahu ma gũkũ kwanyu matingĩtĩkĩria ũthereme. Yani ũkinye harĩa Ngai arenda ũkinye rĩ nĩ wega thaa ingĩ gwĩthara. Nĩ tondũ Ibrahimu erirwo akĩrwo atĩrĩrĩ rĩu akorwo nĩ ũkwenda ngũrathime rĩ no nginya wĩtĩkĩre ũtige indo cianyu tondũ gũkũ kĩna mathabahu na nĩ kũrĩ na ngari cia baba wanyu. Na akĩrwo ũtige indo cianyu ũtige andũ anyu ũtige itũra rĩrĩ rĩanyu ũthiĩ nginya itũra rĩrĩa ngwĩka atĩa rĩrĩa ngũkuonia. Na ũgacoka ũkarora ũkona atĩrĩrĩ o thĩinĩ wa kiugo kĩu rĩ Rahabu agũtũhunjagĩria rĩ niĩ nĩ ngũrora ngona atĩrĩrĩ Jakubu rĩ Ah, Jakubu nake thĩna ũrĩa arĩ naguo rĩ, nĩarĩ na thĩna ũmwe. Nĩguo. Nĩ tondũ ona ahenio rita rĩa mbere rĩ, nĩahenangirio. Koguo ah, ndakũranĩte Nĩahenererekaga. Ĩĩ, ndakũranĩte akũrana atĩ rĩtwa rĩrĩa rĩake rĩ nĩrĩratũma atunywo. Baba wao nĩatigire kĩrathimo. Nĩwona? No rĩtwa rĩrĩ no rĩratũma eke atĩa, roho ũrĩa no ũramũbuata. Nĩguo. Nĩ tondũ aruta nĩarutire nĩarutĩire andĩko yake wĩra warĩ mũnene mũno. No ũngĩrora nginya ndagĩka yake ya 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 gũthiĩ rĩ, Nĩguo. nĩatigĩte atongia andĩko yake mũno. Nĩguo. So mũndũ ũrĩa wateithĩkire mũno rĩ, Yes. nĩ andĩko yake ti Jakubu. Oh, Ngai. Arĩ Ngai wa Na nĩkĩo wonaga rĩrĩ, na Moko. nĩkĩo wonaga rĩrĩ, nĩamabuataga nginya akauga atĩrĩrĩ, ona nĩmakuĩte indo ciake, tondũ nake ona airĩtu acio erĩ marĩ ici. Au na au. Airĩtu acio erĩ, gũtiakĩrĩ mũirĩtu warĩ mwega. Tarĩ onao no maire ngai ciake cia baba wao. Ngai acio magĩtwara kũ? Ĩ magĩkua magĩthiĩ nacio. Ngai. Makĩmenyaga atĩrĩrĩ, ngai ici cia baba wao nĩcio ciatũmaga rĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Jakubu ahinyĩrĩrio. Nĩguo. Rĩu nĩ mamenyaga makamenya atĩrĩrĩ, makamenya twathiĩ kũrĩa rĩ, Jakubu enda gũtũingata rĩ, Nĩguo. ngai ici nĩ ikũruta wĩra. Nĩguo. Jakubu athiĩ kuona mũndũ ũngĩ eciria gũtũingata na ithuĩ rĩ, Nĩguo. ngai ici cia baba nĩ igwĩka atĩa? Nĩ ikũ- Nĩ ikũruta wĩra. Tondũ na ũngĩcoka ũrore kĩrĩa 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 ithe amarũmĩrĩra rĩ, Nĩguo. Jakubu nĩ athire agĩkĩmatwara, Jakubu we ndamenyaga. Yes. Ũyũ nĩ kũiya maiyĩte na Jakubu ndekaga atĩa? Ndoĩ. Ndamenyaga. Jakubu akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ũrĩa ũgũkĩoneka na indo irĩkũ? No nĩwona ona tondũ nĩ ithe na baba nyarĩ tha cia mwana ndangĩagĩkire airĩtu ake ũru. Nĩguo. Tondũ airĩtu ake makuĩte. Nĩguo. So nĩ ngwendaga kuga ngauga atĩrĩrĩ, nĩ wega ũguo Rahabu auga, Nĩguo. mũndũ nĩ arore harĩa aumĩte. Nĩguo. Na njugaga angĩkorwo kwanyu kwĩna thĩna rĩ, ndũgecirie atĩ wauma kwanyu na thĩna ũrĩa ndũnathiĩ gũtatuĩrwo nyũmba-inĩ ya Ngai. Nĩguo. Wĩcirie atĩ woka Nairobi atĩ nĩũkũgacĩra. Nĩguo. Ndũngĩgacĩra. Nĩ ma. Nĩ tondũ thakame ya kũrĩa kwanyu kana kĩgongona gĩa kũrĩa kwanyu no kĩraria kaũndũ kangĩ. Yes. Koguo nĩ kũrabatarania nĩ kũrabatarania mũndũ arore kũrĩa aumĩte, Ĩĩ. ũthiĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, Yes. ũthiĩ wĩke ũrĩa kwagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo. Nĩguo. Ũhorithanio na maũndũ macio ma kũu kwanyu. Nĩguo. Na ũhorithanio na maũndũ macio ma kũu kwanyu rĩ, nĩ ũkuona nĩ ũkwambĩrĩria kũgacĩra. Nĩguo. Ĩĩ. Amen. Thank you mũno mwĩroreri wa Sky Cable TV. Andũ aya marakũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩkũ kĩu kĩ kũu kwanyu? Nĩ cioho irĩkũ icio ciĩna kũu kwanyu? Icio igiragia we ũgĩthiĩ na mbere. Na harĩ kaũndũ kandeithia atĩ tiga nĩ karĩko karĩa twarĩkanĩire na Ngai ona ni ndingĩrĩ ho. Nĩguo, ĩni, ũngĩakuire tene. Ingĩoraganĩire hamwe na marĩtwa ma cũcũ ũcio ũcio ũkuaga Ĩĩ, ũcio. nĩguo. Yes. O gaciarwo gagakua, o gaciarwo gagakua. Gaka getagwo Rose Praiser gagũtũra nginya rĩrĩa thĩ ĩgakua. Amen. Ĩĩ. Nĩguo. Nginya rĩrĩa thĩ Yes, ĩgathira, mũndũ nĩguo. ũretwo John Fred Choka nĩ ndakuona ũrauga nĩ ũratwĩrorera Ngai wa muoyo akũrathime. Mũndũ ũretwo Agi Karo ũrauga wĩ mĩtambo-inĩ sana. Tata Monica thengiũ nĩ wĩra mwega ũrutaga wa gũtũgucĩria andũ kona ciothe. Ngai wa muoyo akũrathime. Magi Gatoto arauga ũhoro ũcio nĩ wa ma, very true. God bless you sana. Rosie Njeri arauga ona cia mwĩrĩ ciaga ici cia kĩroho nĩ cigũtũhũnia. Amen. Shaitani ekũigua ũguo. Amen. Thengiũ mũno mũndũ ũretwo Rose Njeri, Ngai wa muoyo akũrathime. Na Rose Njeri bado ona no akĩruta wĩra mwega. Mũndũ ũretwo Carol Unique. Thank you ũrauga wĩ tuned sana nĩ ndĩrakuona mĩtambo-inĩ Ngai arokũrathima. Rose nĩ ndĩrakuona mĩtambo-inĩ. Karo ũrauga well presented nĩ ndakuona ũrauga wĩ locked in Ngai wa muoyo arokũrathima. Moses Mwaniki wa Mbage arauga love nĩ wahunjia mũno. Yahunjia. Amen. God bless you. Thank you. Gũkũ nokuo ngĩona ũhoro ũcio na tũkĩrĩkĩrĩria ũikare ũkĩyũragia atĩrĩrĩ, nĩ gĩthĩna kĩrĩkũ kĩu gĩa kwanyu gĩakuohire atĩ ndũngĩtherema? Yes. Nĩ maũndũ marĩkũ mau makuohete? Nĩ rĩtwa rĩrĩkũ rĩu wetirwo Amen. atĩ ndũngĩthiĩ na mbere? Nĩ tondũ mũndũ ũcio wetirwo rĩ, ndarĩ nginya gakari angĩegĩrĩire na ndarĩ na maũndũ manene angĩonire. Yes. Mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ gwa Sky Cable TV Kenya tũrakwĩra kwĩna thakame ya Jesu Amen. ĩrĩa yaragia kĩrathimo igũrũ rĩa mũndũ o ũrĩa waririe kĩrathimo igũrũ rĩakwa. Ona andũ nĩ mahahũkaga. Nĩguo. Mona atä ndä o muoyo. Ona harä må ndå Biũ. wanjå haiya kaä kå rä ka wakonyo gatå ire. Wakonyo rä u nä ndarä cenjirie ngä rä tua kä goco. Amen. Ngä igua ngä two Rose Praiser. Amen. Ngä rä tua kä goco. Yes. Nä tondå må ndå wa kä goco ndoragagwo. Ndũngĩũragwo tondũ kũrĩa mbĩrĩra-inĩ gũtikoragwo kĩgoco. Yeah. No nginya Ngai areke ũtũre muoyo Kabisa. nĩgetha ũmũgocane. Ona hä ndä ä rä a Daudi endaga kå ragwo nä Saũlũ, aikĩrio mĩguĩ rĩ, augaga nina kuabudu. Ainamĩrĩra mũguĩ ũkahĩtũka. Ũkahĩtũka. Aya. Akorwo kũrĩ mũndũ Ngai angĩtũma atũre mũno, nĩ mũndũ ũrĩa ũtĩaga Ngai na kĩgoco. Tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga gĩtũmi kĩa Ngai ombe mũndũ rĩ, ndakũmbire ũtwarage makari manene. Icio ciĩtagwo mbacici. Ndakũmbire ũciarage ciana nyingĩ. Icio no mbacici. Gĩtũmi kĩa Ngai akũmbe nĩgetha ũmũgocage. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ũkũnina mũthenya mũgima ũterĩte Ngai nĩ wagĩrĩire, hĩndĩ ĩrĩa ũkũnina mũthenya mũgima ũterĩte Ngai gũtirĩ ũngĩ tawe, nĩ wagaga kũhingia gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire Ngai akũmbe. Tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ Ngai nĩ ahotire gwĩka maũndũ mothe, nowe ndahotire kwĩgoca. Na nĩkĩo augire, agĩta kamũcemanio ka araika, akĩmera, rekei tũmbe mũndũ ũhana ta ithuĩ, tũmũige kũrĩa thĩ atũgocage. Ũguo rĩrĩa ũkũgoca Ngai, no nginya rũciũ ũngĩtũra muoyo, nĩgetha tondũ kiugo kĩa Ngai kiuga kĩgoco nĩ irio cia Ngai. Ngai ndarĩ kĩndũ kĩngĩ arĩaga. Ũngĩenda ona kũrũĩrĩrwo mbara, nĩ tũrĩhunjia ũguo rũciũ. Rwĩmbo nĩ itharaita. To kũina andũ meciragia no kũina ũraina. Nĩwona ona ũngĩkorwo ũrĩ thĩ biũ, ũigue ngoro yaku ĩrĩ thĩ biũ, ũrute gatarama karĩa gaku wambie na ngita ĩrĩa yaku wambĩrĩrie kwĩna mwathani, wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Ona ndũmenyaga ũndũ ũrĩa ũgũgũthumbũraga ũgĩthira. Nĩ tondũ rwĩmbo nĩ itharaita rĩa gũtũrũĩrĩra mbara. Ũguo nĩ wega mwĩrori wa Sky Cable TV ũthiĩ na mbere na gũcunguca thakame ya kwanyu yaragia atĩa. Nĩkĩ kĩu kĩgiragia ũtuĩke kĩrĩa Ngai endaga ũtuĩke? Nĩkĩ kĩu gĩkũgucagia na thutha? Nĩ tondũ rĩtwa rĩaku no rĩtũme wage gũkinyanĩra. In fact, reke ngwĩre Rose, ona andũ aingĩ nĩ mathiaga gwĩka interview. Wathiĩ gwĩka interview na nĩ ũhĩtũkĩte biũ, wĩna maratathi mega marĩa mothe marendekana, no wathiĩ warora rĩtwa rĩaku, nĩ tondũ rĩna kĩgongona kĩaragia against, ũgakora andũ arĩa mena kĩrĩa kĩnini gũgũkĩra nĩ moywo na we nĩwe uma wa mbere, no rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩagiria ũingĩre wabici. Ũguo nĩ wega kũndiru na rĩtwa rĩaku na kũndiru na thakame ya kwanyu. Kũrĩ thakame ingĩ ciugaga atĩrĩrĩ, gũkũ gũtirĩ mũndũ wambararagia rũhĩa, atĩ o rĩrĩ wamba kanyũmba, tondũ kwanyu gũtirĩ mũndũ ũngĩ wakĩte, gakinya rento ũgakua. Na ũgakora nyũmba nyingĩ matũra-inĩ, kwĩna nyũmba nyingĩ cikinyĩte rento, no warĩria nyũmba ĩyo nĩ yaũ rĩ, mwene nĩ akuire, tondũ kwao nĩ kũrĩ na kĩgongona kiugaga gũkũ gũtiakagwo. No ngwĩre kwĩna solution thĩinĩ wa thakame ya Jesu Kristo. Nĩ kũrĩ na solution. Amen. No gũtua gũtua matua. Amen. Ũrĩa Jakubu atuire matua, akĩgiana na mũraika ũtukũ mũgima. Hallelujah. Gwĩ sacrifice. Amen. Agianie na mũraika ũtukũ mũgima. Onawe nĩ ũkwenda ume thĩinĩ wa comfort zone, ũgiane na mũraika wa Ngai, ũgiane na Ngai, no mwĩre mwathani, nĩ nogete nĩ mũtũrĩre ũyũ, nĩ nogete nĩ kũhikio ngĩteagwo. Mwathani arogocwo. Na Amen. nĩ tondũ marauga atĩ maũndũ marĩa tondũ atĩ ahunjia thikũ ici marahunjia Old Testament rĩ, andũ arĩa marahikio magĩteagwo rĩ, nĩ a Old Testament? Aca. Ithe ti ũmũthĩ. Nĩ wega kũndiru na kĩgongona kĩrĩa kĩraria against mũtũrĩre waku, nĩgetha mũtũrĩre waku ũikare wega. Ũguo ngũkwĩra mwĩroreri wa Sky Cable atĩ Ngai akũrathime mũno. Ngai agũtũrie na thayũ, na Ngai agũteithie kũgiana na mũraika wa Ngai, ũingĩre thĩinĩ wa warfare ya kĩroho, nĩgetha ũrũe na maroho macio maragia against your family, nĩgetha ũbunje kĩgongona, tondũ o mũciĩ o mũciĩ nĩ ndĩretĩkia nĩ harĩ na mũndũ Ngai athurĩte thĩinĩ wa family, nĩgetha ũkũre family yanyu, nĩgetha matige gũthiũrũrũka, matige gũthumbũka, aciari aku mehererio kĩrĩro. Nĩ harĩ na kadaudi thĩinĩ wa kwanyu karĩa kangĩrũgamia mũciĩ wanyu, na rĩngĩ nĩwe. Koguo nĩ wagĩrĩire nĩ kuoya ikinya na warahũke, nĩgetha ithe witũ akũhũthĩre ta ũrĩa endete, narĩo Amen. rĩtwa rĩake rĩgocwo. Amen. Ndikani kũhe tũkũhe kana Na tũtanamba kũhoya hanini. Nginya ngaigania mbeũ yake ndĩkuaga na ndĩhohaga, kũrĩa guothe ikagio nĩmeraga rĩngĩ. Haya. Kũhoya ũgitĩre na nĩngũkinya, ndũrĩ wacengwo nĩ kĩũria ũkaremwo nĩ gũcokia. Itugĩ cia mĩthingi ya thĩ nĩwe wĩnacio, ndũrĩ wacinja rũthĩo rigĩtwo nĩ ũrĩa gwĩka. Ndagũthaitha Jehova ndigaconoke. Rose, kwenda kuongerera njuge atĩrĩrĩ, akristiano a thikũ ici nĩ mohetwo na Jakubu. Kĩrĩa kĩagĩrĩire nake nginya atheremere kwanĩko yake nĩ ũndũ wa Ngai iria ciarĩ kũu. Na thikũ ici andũ nĩ marathiĩ nginya Saudi, na ti ũru gũthiĩ. Na niĩ no njĩre mwĩroreri witũ ũrĩa ũratwĩrorera harĩa, Ona magĩthiaga kũrĩa Saudi nĩ magĩe na ndungata cia Ngai Nĩguo. Na mehokeke thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nĩgetha mathiĩ meke atĩa? Nĩguo. Nĩgetha mathiĩ megwatĩre kĩrathimo. Ĩĩ. Nĩ tondũ ũngĩthiĩ kũndũ kwĩna kũrahoywo Ngai ingĩ ndũngĩtherema. Nĩguo. Na ndiũĩ kana nĩ ũĩ ũndũ ũcio. Nĩ njũĩ. Ndũngĩtherema. Ĩĩ. Ũngĩthiĩ ũkore ti Ngai wa moa ũrahoywo harĩa ũrathiĩ kũruta wĩra rĩu ũrĩagwo mbeca ũkarigwo kaĩ mbeca ciakwa cithiangaga atĩa. Ĩĩ. Ũkaigua mũndũ akwa niĩ nyitaga mbeca Nĩguo. nyingĩ mũno. Ĩĩ. Cikahurunjũka atĩa? Nĩguo. Cikahurunjũka ũguo. Nĩkĩo kĩo ũrona atĩ mũndũ ũgwĩtwo Jakubu nĩarutire wĩra warĩ mũnene mũno Ĩĩ. na agacenjanĩrio tondũ nĩ kwarĩ na Ngai. Nĩguo. Yani thĩinĩ kũrĩa kwa kĩrĩa kwa nĩko yake rĩ nyarĩ na Ĩĩ. ngai ciake Ĩĩ. iria akĩrongoragia. Nĩguo. Koguo ona arĩa mararuta wĩra kũrĩa guothe mũrĩ Ĩĩ. na mũtirĩ ahonoku Nĩguo. na mũtirĩ na ndungata cia Ngai Yes. imũkinyũkithie toguo ndungata ya Ngai ĩgwĩtwo Rahabu ũguo ahunjia. Ĩĩ. Koguo no wega onawe ũmenyage onakorwo nĩ ũraruta wĩra, menya harĩa ũraruta wĩra. Nĩguo. Menye nĩ Ngai ĩrĩkũ ĩ handũ hau. Yes. Nĩgetha wamenya Ngai ĩrĩa ĩ handũ hau rĩ, nĩũkũhota kũrũgama, nĩũkũhota gwĩka atĩa? Ĩĩ. No wetĩkĩra kwao atĩ wĩragwo nginya Sunday nĩũrĩrutaga wĩra. Ĩĩ. Ũkũruta wĩra mĩaka yaku yothe. Ĩĩ, nĩguo. Ũgũkorwo ũkĩrutaga wĩra Yes. na ndũgeteithia. Yeah. Nĩ tondũ ndũrahota kũrũa na tũkai tũrĩa twĩkĩ. Nĩ tondũ rĩrĩa we ndũgũthiĩ kanitha-inĩ rĩ, Ĩĩ. ta rĩu nĩwona mũndũ ũtanaigua kiugo ta gĩkĩ Rahabu ahunjia mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, Gĩthaka mũno. Gĩthaka mũno. Nĩguo. Ndangĩmenya. Koguo ũrĩthiĩ wakora mũndũ ũcio rĩ, kũrĩa rĩ tũkai tũu nĩtũramũhinyĩrĩria, akorwo ndarĩ na kiugo thĩinĩ wake, ndangĩhota nginya kũhoya. Nĩguo. So ona tũbea tũrĩa araheo nĩ mũndũ ũrĩa rĩ, wĩna ngai ciake rĩ, Nĩguo. aratũnyita agatũtwara thibitarĩ. Nĩguo. Nĩ tondũ nĩ tũrutĩre igongona. Nĩguo. Nĩ tondũ ndauga ndauga atĩrĩrĩ, tiga nĩ kĩrĩa nĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩa Jakubu maigĩte na Ngai rĩ, Ĩĩ. nĩkĩo gĩatũmĩte atũre. Yes. Ngai ira nĩingĩamũninĩ, Ĩĩ. nĩingĩamũninĩte. Yes. Tabarĩra ĩno nĩ njũĩ no ĩgũthiĩ na mbere. Biũ biũ. Na tũgĩthiĩ kũmĩrĩkĩrĩria rĩ, Ĩĩ. nĩ tũkabunja mathabahu. Yes. Ĩĩ. Ma ndĩra cia kwanyu. Yes. Ngai icio ciaugire ndũgatherema. Nĩguo. Nĩ tũgacibunja. Yes. Tũrĩ atungatĩri. Ona watuona. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ĩĩ, tũkuĩte njamba ĩrĩ ũrũme Amen. ĩrĩa ĩrutaga wĩra. Ndĩrenda tũrĩkĩrĩrie nĩ tondũ mathaa maitũ nĩ magĩthirire na twarũgĩrĩra. Na twarũgĩrĩra reki ithatũ. No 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 Jesu wega. akĩrĩ o gĩtĩ-inĩ. Twarĩkĩrĩria nĩ harĩ tabarĩra ĩroka ya Burudika Show na mũikare o mĩtambo-inĩ mũtungatĩri. Ĩĩ. Tũrĩkĩrie ibada. Ĩĩ, rekei tũhoe. Ĩĩ. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa Yesu Kristo twagũcokeria ngatho nĩ twakwambaria twagũtĩĩa baba nĩ we ũndũ wa mwĩroreri witũ Ngai wakwa Mwathani ũratwĩrorera Ngai wakwa baba twamwambararia mbere yaku Ngai wakwa Mwathani awa thĩinĩ wa rĩĩtwa Yesu Kristo kĩrĩa kĩmagiaga Ngai wakwa baba kũrĩa maciarĩirwo Ngai wakwa Mwathani nĩ tũrakĩmera nĩ tũrathũkangia thĩinĩ wa rĩĩtwa Yesu Kristo. Yes. O ta ũrĩa kiugo gĩaku kiuga Ngai wakwa Mwathani roho ũrĩa ũmahinyagĩrĩria Ngai wakwa baba harĩa mararuta wĩra Ngai wakwa Mwathani harĩa maraikara ithe witũ Ngai wakwa baba roho ũcio nĩ tũraũkemera nĩ tũraũthũkangia nĩ tũraunanga Yes. thĩinĩ wa rĩĩtwa Yesu Kristo wa Jesus Nazareti. name. Baba nĩ twandikĩrĩa Yes. atĩ roho ũcio ndũrĩ na hinya Ngai wakwa Mwathani Yes. igũrũ rĩa mwĩroreri witũ Ngai wakwa baba Yes. kumanagia na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ megũthiĩ gũtherema Nĩguo. thĩinĩ wa rĩĩtwa Yesu Kristo. Yes. Roho wothe wa thata Yeah. baba nĩ twaũruma Yes. nĩ twaunanga Yes. thĩinĩ wa rĩĩtwa Yesu Kristo. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twaria kĩrathimo Yes. igũrũ rĩa mwĩroreri witũ Ngai wakwa baba Yes. thĩinĩ wa rĩĩtwa Yesu Kristo. Yes. Roho wothe ũgĩkorwo ũkĩma marĩtwa mao baba thutha Yes. maroho macio mothe nĩ tũramanyita mĩgwate Yeah. nĩ tũramoha Yes. nĩ tũramaunanga Yes. thĩinĩ wa rĩĩtwa Yesu Kristo. Nĩ twatherithia marĩtwa mao mothe baba Nĩguo. no ũndũ wa hinya wa thakame ya Yesu Kristo. Yes. Ũromarathima Ngai wakwa baba Yes. ũmeke maũndũ mega Mwathani. Nĩguo. Jehova twacokeria ngatho Yes. nĩ ũndũ wa tabarĩra ĩno Ngai wakwa Mwathani Nĩguo. nĩ wa ũndũ wa kibali Yes. kĩrĩa tuwete Ngai wakwa baba Yes. nĩ wega Ngai wakwa Mwathani Nĩguo. nĩ arĩa Ngai wakwa baba wahotithia mũthenya wa ũmũthĩ Yes. gũkorwo magĩtũthikĩrĩria Ngai wakwa baba Yes. no tũrathiĩ na mbere kũhorithia aingĩ Mwathani Yes. thĩinĩ wa rĩĩtwa Yesu Kristo. Jesus. Ũromohora Ngai wakwa baba Yes. thĩinĩ wa rĩĩtwa Yesu Kristo. Rathima Ngai wakwa baba Yes. Jehova Ngai arute wĩra othe Ngai wakwa baba Nĩguo. Sky Cable Ngai wakwa Mwathani Yes. marathime no mambararie Ngai wakwa baba Yes. ona mami witũ Ngai wakwa Mwathani Yes. arĩ kũrĩa Amerika Ngai wakwa baba Yes. ũromũrathima Ngai wakwa Mwathani Yes. nĩ twandikĩrĩa Ngai wakwa baba Yes. atĩ Sky Cable nĩ gũthiĩ kũndũ kũraihu Yes. nĩ gũkinyĩra aingĩ Ngai wakwa Mwathani Nĩguo. thĩinĩ wa rĩĩtwa Yesu Kristo. Yes. Marathime no meke maũndũ mega baba Yes. ona ithuĩ twĩthiĩ kumagara Ngai wakwa Mwathani Yes. twĩre na moko-inĩ maku Ngai wakwa baba ũrotũgita na ũtũmenyerere Mwathani Nĩguo. thĩinĩ wa rĩĩtwa Yesu Kristo twacokia ngatho. Amen. Amen. Thank you sana. Twamutigĩra Jesu. Nĩguo. Niĩ njĩtagwo Rose Praiser. God bless you. I'm God favorite material. Amen. Amen. Mpenzi mtazamaji, karibu sana kwenye Sky Cable TV Kenya. Bũrũri witũ ũyũ nĩ wa Ngai. Sky Cable TV Kenya is a go-to channel for a message of hope and encouragement. Ndũkanaikare handũ oro ũguo ũguo nde kĩrĩa kĩaumĩra nĩkĩo tũrĩaga na ihenya nakĩo. On this channel, you can enjoy watching our engaging Wambe weterere ũrĩkie mĩaka ĩno bote ya kũrua nĩguo na nginya mwathani Jesu rĩ kĩrĩma-inĩ athiĩte kũhinga thikũ cigana. inspiring, Your identity matters. You can never go somewhere, especially if you go to apply for a job and you don't put your identity. motivating, and encouraging videos. Subscribe now to our channel to get the latest and most relevant updates. Get current information on health issues, diets. Another do is eat healthy, exercise, boost up your immune. Christianity, spiritual matters, music. Start this day like all the rest. We also offer the following services: wedding coverage, photography, videography, advertisement, production, branding and design, events coverage, and send-off coverage. And here is our contact info. Thanks for watching. Share this video and subscribe now to our channel.